Ino ni ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning Kamau. Yes, morning Jeroge. Rucine rwakwa ni rwega rwaku ruhana ate. Ona rwakwa ni rwega fiona gacokeria Ngai ngatho. Niguo. Riu ndana ndatumirwo muhari ni muthuri ugitwo Elder Foro. Elder Foro ni wa kanitha wa kuria PCEA ya Kiambu Town. Elder Foro aratwira atiriri kana aratwira thome thaburi 139. Andika handu Psalms 139 kamuhari ga 15. Irauga atiriri na tuthikiririe wega ciugo ici. Riria mahindi makwa mathondekagwo makanyitithanio na kinyi ndaine ya maitu. Riria ndakuragira kuu hitho-ini we ni woi ati ndari kuo. Niguo. Anita ati riria mahindi makwa mathondekagwo makanyitithanio na kinyi ndaine ya maitu. Riria ndakuragira kuu hitho-ini ri we ni woi ati ndari kuo. Niguo. Yani Ngai ni atoi nya twi ndaine cia maitu. Mahindi maitu makinyithanio kou. Norakora kundu nginya mundu atarakuona. Ngai ni akoi. Ni akuonaga. Ni akuromboyagia, ni akuroraga. Agikwa kuroraga we ndaine ya maitu guo ri. Riu. No riu wigukuthi. Ona riu no. Turi o makite. Ona riu no yo kuroraga na we hinya waku. The most important word ni akui. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. Na waikuruka kuria gicwa-ini ukamera Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Tena grupu powerful muno ku gicwa-ini etagwo Gogoyo gicwa-ini. Na Gogoyo gicwa-ini ngiguthuka hario ri ni marandumite ngeithi kuri we ungejetekeria nginye oho nigetha ngwira no cio uranjirite ngugeithie specifically Gogoyo gicwa-ini. Gogoyo gicwa-ini kai mwiko ikade na nyamu nyingi ate thimu-ini. Gogoyo gicwa-ini marajite ngugeithie ene ona ndamona ri tone nyingi muno haha ri ni ndihota gukwira specifically no cio uranjirite ngeithie Njoroge wa Githinji na maranjirie ni makena hindi ri ya toko muramura magatheti ni ndakinya hario riu ndi muci uyu guthomera ngwira no nyuguto wito na kigoro wa geci wa Karugo na mheshimiwa Crispus wa Ithaka. Akuria gicwa-ini. Ni gicwa-ini mwana uriku na gicwa-ini nene. Nene Mombatha. Okay. Ni amwe aria maranjirire ngugeithia rucine. Na ni mundu ndiracokire kumenyana ni shabiki witu sugu. Aturamenya ndiretagwo Boniface wa Shira. Yakoragwo kuria kundu gugwitwo Kilifi Town. Good. Thank you. Kitapetero maria mekirirwo uritu gatheti-ini ni mogaruku maria mekirirwo ndudu-ini ya minister muthenya wa ira undu tarerigirirwo ni President William Ruto. We Musalia Mudavadi ananehire. Gatheti ya The Nation erego Musalia's big win. Atabire. Riu tinya bara tu. Okire muno arahirwo ministry hinya muno euge muingi muno ya maundu maja wa bururi uyu. Niguo. Musalia Mudavadi ri jata yake ri no kireka no gucangarara. Okire muno. Alfred Mutua aracomorirwo ku gwa Foreign Affairs arerwo aturoragire ugendi na nyamu. Rebecca Miano na akarerwo we ukutera uri uratogo ni Moses Kuria. We uguthie kwa wigithia na biashara na iganda. Rebecca Miano arari ku mbere. Arari kwa Alid. Okomo. Moses Kuria tu urakire wa iganda. Aratwarwo kwa riri urutira wa muingi. Kawakira. Haya. Ithu urathondekaga nyamu kira session ici cia ukuria wa matura. Riu wira ucio riu kurutwo ni Rebecca Miano. Rebecca Miano ndo no akuria kwa nyuko ino akuria kundu tawala Ikipia. Haya Aisha Jumwa nake.
aratwaro ministry rathondekirwo njeru iretwa ya gender culture arts and heritage iko uneko niko igihoro wa maundu ma bururi yetagwo ndwarikana waziri cietagwo turathi za kitaifa turathi za kitaifa maundu ma unduire ina maundu ma bururi taru niko maundu ma museum maundu ma archives maundu magokorwo mari maundu make Alice Wahome ararutwo kwa mai aratwarwo kwa migunda na ni gucenjania maracenjania na Zakari Njeru na Zakaria Njeru tondu Njeru ni orari wa migunda na miako na kuria wa matauni riu nake mundu gwitwo Njeru ekurugamirira ministry erari na Alice Wahome ya mai niguo uhoro wa utheru wa mai kana utheru na mai ma guitiriria ni mo irrigation Penina Malonza ararutwo gwa tourism aratwarwo riu koko gwakura maundu ma East Africa undu mona goko kumu goko utatataga maingi tareketorore ni jokirie kirekere muno Kenya aroria ri who won and who lost not ko win kana ko lose no mundu ra winire muno ni mundu gwitwo Musalia Mudavadi kurigana na ngatheti tondu kuroria ni kuri andu marathita igoti-ini magitetia giti giki giake gitagwo atia Kenya Fara prime cabinet secretary ndu andikia heo wira ona mungithi kunegena ri nona hena nona ni minister nona ru nginya mundu gikorwo na cira igoti-ini ni wanjia gwikagana ta wa tawa neguo Mudavadi ni aneneha ni ambata no menye kurigana na thirikari no ya ruto irahana ri nditai na bata muno na maundu ma maburi ma nanja na kugwatania na maburi maria mangi nduona rumenya hare the president arathie ri likelihood ya guthii na Mudavadi githire hau tondu ngira kuri gwetha thabari iria the president akoretwo agithie uronaga mutua hau riu menye handu hothe urionaga president ni urionaga u Mudavadi haya undu ngiwikirirwo ngatheti-ini no ri yes please na cieri iraria undu umwe wa cabinet nu no ukawonire undu ngikando umuthi ri ni muthenya wa aritani muthenya muthenya wa kungwira mwarimu umuthi ni ngwenda tukungwire arimu aitu haria hothe uri mundu wothe mwarimu wi wira-ini uthomeire uritaite othe ona wana tutiga tugukungwira arimu mwarimu waku no urikane mwarimu umwe waku na ngono wathomire ni ribwa no dirikane Mrs Mungai kuria Thibigwa primary school no dirikane Mr Njau kuria St Bredans primary school no dirikane Mr Gashoka na Mr Mushiri kuria Elbagon secondary school very good no dirikane Mrs Karari kuria Gemwa primary school na Mr Kagiri joke dirikane kuria high school Mrs Njehia wathomithirie Githweri na Miss Washira etagwo Miss Washira that time wathomithirie Githungu good joke kukunge kwena ingi muno ndigeta komagweta othe ni aingi mwina u umuthi tugukorwo na mundu witagwo Dr Moses Mwengi wakuma kuria the county ya Muranga ni oke mucira andi mwirega tukwariria horo wa riu ni mweri wa cancer awareness month ni tukorora horo wa murimu wa cancer na hari okinyetie andu tondu murimu ucio ni ugiete andu ingi muno na nie twina Bishop David Thagana ni uraigure thirikari ni kuhinga micia ciana cia ndigwa ndaiguire ndeto icio ni tukwaria ni ari mici 10 ya ciana cia ndigwa ni tugucira icio njoroge tututhomere mohoro akiri gwenda gwika ni waigwa Mudavadi ni anenehire ni muronio sigino ni murathoma sigino ici tareke tuone the last word one the last word ni kugatio muthe turero atia ni athomi aria mako mathomete ri turathomithio ni mundu witagwo Margaret Bonano aratira gutonganike Kamau ne kugia na mahinda asha gutongari kana mundu mutongure akoragwo na mbeca no mundu wealthy ni hari utiganu wa rich and wealthy na gikuyu rich neke dioi ni guria warukira wealthy neke wealthy ni gucia no igwaga utongoria tayo ngethi handu I'm a rich man ne kuga ne bia wina cio muhuko I'm a wealthy man wina nginya kahinda you have time haya thank you muno rekete cokere na mohoro maita maithari murore sigino icio sawa
Ndwega muno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere wĩikarane na ithuĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kĩũria kĩa nũ wagĩrĩire kũrũgamĩrĩra thibitarĩ mũnene wa University ya Kenyatta gatagatĩ ka bodi ya thukuru ya thibitarĩ ũcio na ũrũgamĩrĩri wa university nĩ kĩahũranĩtie honge cia thirikari iria ciagĩrĩire gũtuithania ndũgamano ĩno. Minista wa Gĩthomo na mũnene wa watho mena mwena ũmwe makiuga atĩ thibitarĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa ceceni ya gĩthomo, na minista wa ũgima wa mwĩrĩ na mũrunawe wa kĩgĩna makinyitĩrĩra atĩ yagĩrĩire kũramatwo nĩ bodi ĩrĩa ĩrũgamĩtie. Ndũgamano ici nĩ ithararĩtie mĩhang'o ya gĩthomo kĩa ũrigitani University ya Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathomo ma ũrigitani matabanagĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya ũigithia rũhonge-inĩ rwa gĩthomo yugĩte no nginya kĩhonia wetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Mwandĩki wa mohoro Gĩtwaĩrĩ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũtongoria, nĩho cira wa ndũgamano ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa University ya Kenyatta ũtĩmĩire, arutwo magĩtarĩria ũrĩa ũthimani wa icoka gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa ceceni yao ya gĩthomo na bodi ya ũramati wa thibitarĩ ĩno ũmaritũhĩirie mĩhang'o ya mathomo. 2,500 medical students whose only mistake was to actually qualify to study for medicine at Kenyatta University. The hospital must go back to Kenyatta University so that the original idea of having a hospital managed, controlled by the university can be realized. They should have written a letter and attached an MOU, which we had done and signed between me and Professor Wainaina. Nĩ ndũgamano yahũranĩtie nginyagia honge cia thirikari, ministry ya gĩthomo na mũnene wa watho makĩhanda na cira wa ũrũgamĩrĩri wa university na kũnyitĩrĩra atĩ nĩguo wagĩrĩire kũramata thibitarĩ ĩno. Minista wa kĩgĩna na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũngĩ maugĩte atĩ watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 na notithi ya president ya mwaka wa 2019 ciaigire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ rungu rwa bodi ya Professor Olive Mugenda, no mũnene wa watho anyitĩrĩre atĩ notithi ya mwaka wa 2019 yagathĩkirwo mũgarũ na watho. I'm on the side of the University of Kenyatta, kind of stating the fact that the hospitals will be able to revert back to the university. The Executive Order number 1 of 2023 places the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital under the Ministry of Health. Most university hospitals and the university academic and university's academic aspect are managed separately, but are affiliated and work together in the areas of training and research. Bunge ya bũrũri oho ĩkindĩrĩte atĩ matua merĩ ma kamĩtĩ cia bunge maheanĩte mwerekera atĩ thibitarĩ ũyũ wagĩrĩire gũcokio moko-inĩ ma university. No amemba mwa kamĩtĩ ĩno magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje manyitĩrĩire atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ kĩroto gĩtheremete gũkĩra ũrĩa gĩathugundĩtwo na kĩngĩaga gũbacĩrĩrwo na njĩra ĩgwete kĩaya gũcarĩka na njĩra kũgĩcokanĩrĩria igakorwo ĩrĩ nditũ. If today we said that this institution goes back to the university, why are you hurting? Why should you hurt? It's for public good. I mean, why should it be, I must hold on it? You are the vice chancellor, and when your term was coming to an end, very quickly this dream was changed midway. Was it an avenue to create a job for you? Gĩthagathago-inĩ gĩkĩ mũrũgamĩrĩri wa University ya Kenyatta Professor Paul Wainaina augĩte atĩ rĩthugunda rĩrĩa rĩacũngĩrĩirie gwakwo gwa thibitarĩ ũyũ rĩarĩ kũhe arutwo ceceni njega na ĩhakuhĩ ya gũthomera kothi itiganĩte cia ũrigitani, no macokire magĩakĩrwo rũgiri ũndũ matangĩingĩra na arutwo arĩa monagĩrwo mweke gũkũ, no igana rĩmwe acio angĩ magĩthiĩ gũthomera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu. Wainaina ongereire atĩ thengia ya university kũgathĩka macini cia goro cia kũhũthia mĩhang'o ya mathomo, arutwo matikoragwo makĩgunĩka tondũ na irathi imwe rĩu irahũthĩrwo maũndũ-inĩ mangĩ na ingĩ ituĩtwo ofici, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ icera rĩa kamĩtĩ ĩno thibitarĩ-inĩ ũyũ. Labs that you are to use for example, the lab
that was supposed to be for testing has been repurposed. It is now a mortuary. Kamiti ĩno ĩgĩthiaga na mbere na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ici, thibitarĩ yathĩtwo ĩhingũrĩre arutwo a gĩthomo kĩa ũrigitani mĩrango yothe rĩrĩa marenda gũthoma gũtarĩ na mĩkana. Igũrũ rĩa ũguo, bodi yathĩtwo ndĩkanatabanie mĩcemanio ĩngĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩtakuruhanĩtie amemba a university, arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ya gĩthomo, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathomo ma ũrigitani na mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya wathani wa university. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Andũ atatũ na angĩ anana nĩ makuĩte na angĩ anana marahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ mataramenyeka itũũra-inĩ rĩa Sondu mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kericho na Gĩthumo. Agĩkĩra ũhoro mũkonde commissioner wa gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Flora Muoroa augĩte ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio umanĩte na ũici wa mahiũ ũrĩa wahanĩkire ũtukũ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ rĩrĩa mũndũ ũmwe oragirwo. Aikari nĩ morĩte President William Ruto athane gũtabanio mĩrũngũrũrio ya gwethana na arĩa magithĩtie mũingĩ toro na gũcũngĩrĩria hahũ. Njenga wa Wambui mwandĩki wa mohoro nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Ni family na arata mokite gucakaya gikuũ kia David Oliech wokuru wa miaka 70, umwe wa andũ atatũ arĩa moragirwo ni andũ mataramenyeka muthenya wa kerĩ ũtukũ kiumia gĩkĩ. Aikari makiuga andũ acio maratabanirie gĩko kiu kia magigi itũũra-inĩ rĩa Sondu na Kadianga. Tujui iko hii inakuwa namna gani? Serikali mnisaidie, tusaidie. Tuone tukue namna gani hapa Sondu. Sio ya mpaka. Hii watoto umefanya makosa gani? Nafanya nini mbaya? Mtoto naua kwa nini? He was attacked in the house at night by some unknown people. They came and broke into the house and started cutting him. He was cut to death. Andũ ana me thibitarĩ itiganĩte kaunti ya Kisumu mena nguraro itiganĩte cia kũrathwo na mĩguĩ na angĩ gũtemangwo na hiũ. Ray Obat, mũrutwo wa form 3, nĩ ũmwe wa arĩa maramũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nyabondo thutha wa kũrathwo na mũguĩ mũgongo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Nilikuwa nimetoka shule, sasa nikafika home nikabadilisha manguo, sasa nilienda kununua breakfast huko Sondu. Sasa venye nilikuwa nakaa back home hivi kugeuka hivi nikashtukia tu mshale nyuma yangu hivyo tu. So sijui nini mbaya. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na mũrunawe wa Kericho Eric Mutai nĩ makomithĩtie gĩko kĩu, makiuga arĩa othe mekũnyitwo nĩ mekwĩrwo ikinya rĩrũmu rĩa watho no mũingĩ uragwetanio haguku wa ũgitĩri mwena ũyũ na kugonderera kwa maofitha borithi. Na hapa hospitali Nyabondo hapa na kisaona watu ile mekatakata mingi sana. Naona bila iko maneno hiyo si mzuri kwa watu. Watu nakuwa ukua na upendo na dada yako na ndugu yako na rafiki yako. Thukuru mũgwanja nĩ hingĩtwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui. Wagagu wa mũtuthũko wa mũrimũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka thukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi kaunti-inĩ ya Kakamega ũrĩa nginyagia rĩu ũhutĩtie arutwo igana rĩa atandatũ nĩ ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo kuma cukuru-inĩ ũcio kũinũka. No na kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ugĩte ndũhingĩtwo, ĩndĩ ũretĩkia atĩ aciari arĩa marĩ na gĩthagathago igũrũ rĩa ciana ciao mainũke nao. Minister wa gĩthomo Ezekiel Mashagu augĩte ũthuthuria wa mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na agaĩtĩkĩra aciari na arĩa marenda kũinũka na ciana ciao marekwo meke ũguo. Muthenya wa kerĩ thutha wa ũhoro wa mũtuthũko wa mũrimũ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi kaunti-inĩ ya Kakamega, arutwo amwe marokete kũinũka na aciari ao. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya thukuru ĩno augĩte mareketie aciari makue ciana kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩratumũkire na kũrehe ngũĩ, makĩgeria kwĩra aciari matigane na ciana cikare thukuru. Some parents became unruly, were inciting the students, they started screaming, and the students
at one point started hurling stones at the police. They have injured quite a few police officers. Some of them actually, some students were actually also injured in the presence of their colleagues hurling stones at the police officers. Uhoro uyu ukitereri minister wa githomo Ezekiel Mashogu na murunae wa ugima wa mwiri mekirite mukodi ati uthuthuria wa murimo uyu uria nginyagia riu uhutitie arutwo 106 no urathie na mbere na kuga aciari aria marenda kuoya ciana marekwo mekegwo. My sister CS has been able to send a team, so we are waiting for the outcome of the investigations that are being done. Tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. So several samples have been brought to Nairobi to Cambridge, and investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm. Urugamiriru wa thukuru uyu ugite arutwo 1,086 hari 1,662 niyo mainukite no ukahinyiriria ati thukuru uyu ti muhinge kuona arutwo amwe mari thukuru ginyagia riu. Slightly over 500 students are still in school. Most of the students who do not actually want to go home are fourth form. And do not see in another 3 months the national examinations will be starting. Maybe in another day or two, we might see more parents insisting that their children who might have gone home during the panic yesterday or this morning, returning to school to prepare for the exams. Amwe ya arutwo aria mainukite maragiritanio na mahitia ma guthukangia indo thogothogo-ini ya muthenya wa Jumaine. Hathara iria urugamiriru wa thukuru no yugite ni mekuheana riboti nginyaniru marikia kurora. Ngiribotera Inooro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi ndio wa riboti iyo yaku. Twambe twikire tugicokereria ni kumenya ciĩgie uhoro wa kigomano kia mabishop kuria muciini wa Vatican kiria gitagwo synod. Niki mabishop kuma bururi-ini wa Kenya marenda kiariririo. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke? Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ndundu ya athikabu kanitha wa Gatoreki kuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ magomanĩte mũciĩ-inĩ wa Vatican Roma kũheana mawoni ma etĩkia megemainie na ũkũria na wa wĩtĩkio na kanitha. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta synod kĩratongorio nĩ Baba Mũtheru Francis na gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo kana merĩgĩrĩirwo kwarĩrĩrio nĩ ciĩgiĩ ũhoro wa ihiko, ũtongoria wa atumia kanitha-inĩ gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi. Kĩgomano gĩa synod kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Vatican Roma kiretete bamwe ndundu ya athikabu a kanitha Gatoreki thĩ yothe bado ya Roma. Athikabu aya makĩbeana mawoni ma etĩkia megiĩ ũgacĩrithia wa wĩtĩkia wao na ũrũngĩrĩru wa mawatho na mĩtaratara ya kanitha. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria na mũthikabu mũnene wa diocese ya Mombatha Martin Kivuva nĩo mamũrĩtwo gũtwara mawoni ma etĩkia Gatoreki bũrũri-inĩ. Riboti-inĩ ya athikabu aya maugĩte mawoni marĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ etĩkia a Kenya nĩ atĩ ikĩro cia ibiko kanitha-inĩ nĩ ibũthĩrĩirio na gĩkĩro gatagatĩ-inĩ ka etĩkia a Kenya oro ũndũ ũmwe na wongerereku wa mũtugo wa mũthuri ũmwe kũbikia makĩria ma mũtumia ũmwe. Bamwe na ũguo maugĩte etĩkia marendekithia mĩtaratara ya kũbingũrĩrwo wa mũkĩri enyibio ũgũkoragwo na ũtheri wa maruta ma kanitha na obo mabatĩrĩ makoragwo na ũbũthũ gũkinyĩrĩka rĩrĩa etĩkia maramabatara ũtungata-inĩ ta wa kĩbatithio, mobiki ona kana mathiko. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mararĩrĩrio synod-inĩ nĩ bata wa bamĩrĩ kanitha-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩretete kĩbĩngĩca kĩũria-inĩ gĩa kana batĩrĩ nĩ abatie kũrathima ibiko cia andũ mabũrũ ũmwe kana ca. Kĩũria gĩa kana atumia nĩ mabatie gũkunũrwo na mabeo mweke wa gũtongoria mitha no kĩrongoreirio oro ũndũ ũmwe na ikĩro cia wĩtĩkia wa mũndũ kĩũmbe. Akiaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mũtheru Francis kanitha-inĩ wa St Francis Mwiki, mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyolo ugĩte maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio synod-inĩ nĩ makĩguni kũrĩ kanitha, ĩndĩ gũtirĩ bĩndĩ kanitha ũngĩtĩkĩra kũthiĩ mũgarũ na mawatho mayo. The position of the church and which the Pope holds is that there's nothing like that in humanity. That a man can marry a man to bear children, it is not there. But a woman can marry a woman to bear children, it's not there. And that a man can change his sex to be a woman, it is not there. So we cannot discuss about such like things. And humanity can go up to a certain way because of scientific growth and such like. Agĩtetera mĩrũgamo na mathomo ma kanitha Gatoreki, Baba Mũtheru marũa-inĩ make augĩte o mũndũ nĩ arĩ na kĩboto gĩa kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, ĩndĩ nĩ wĩmbia maitho-inĩ ma Ngai kuona andũ mabũrũ ũmwe makĩbĩkania. Del Padre, del Filho, del Espíritu Santo. Kĩgomano gĩa synod Roma kĩrarĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 10, kanitha ĩkĩbarĩre gũtabania synod ya mũthia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 4 mwaka twerekeire wa 2024. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macewadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Thaa ici nĩ thinacara na nũthũ ĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩranyitanĩra na ithuĩ na ĩno rero rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Harrison Maina ũranjĩra gũgeithĩrie andũ arĩa mũrutaga na wĩra kũrĩa gwa T-Falls Foundation na makĩria CEO wa nyũgwĩtwo Charles Wang'ondu arĩ kũrĩa US. Stefano Mũkũri ndũkĩgeithĩrie ũranjĩra handũ etagwo shamba la nyama geithĩka na ũgeithĩrie Esther Wafrena harĩa Gĩthũngũri na mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Mũndũ gwĩtwo Steve Gregory Mũciri harĩa handi geithĩka Biden kama gwake unit ona ndo na mitambo ina Charles wa Sabasaba o ndumwe na Monica wa Kariobangi South ndo na mitambo-inĩ Kimari wa kama ũgeithĩka mũno harĩa Grato mũkanjĩra we ndũrĩ waga gũkorwo na ithuĩ o hĩndĩ yothe rũcinĩ. Mathege wa Kabiro na geithĩka ndakuona na arĩa ngothe mwandĩkĩte ndũmĩrĩri ngata gũthoma nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũtengeretie nĩgetha na nĩ ndagĩka mweri negere kama unake ahutia andũ erĩ cokererie na ngathĩti. Happy Teachers Day. Yes, to othe tumere handũ-inĩ hao tukamera na nĩ mũthenya wao. Maina wa Eastmart Moya arauga salute teachers from Gorika, Mr. Mwangi, Mr. Munywa, Mr. Kamore, Mr. and Mrs. Thabo, Mr. Thade na Mr. Masharia. Ni magithio rucine ni Maina wa Eastmart Korea Moya. Niguo.
Mundu ucio watuma message ni mundu wetwa John Mutonga aikaraga Muthiga Kikuyu Kiambu County ni atugeithia rucini twageithika mogaruruku macio marendekithio ni athikafu ni mega na ni mabata muno kuringana na mawoni make. He mundu wikuria Ruiru arauga gutire yuraga na ndikie. Haya, he mundu nginake ratugeithia kuma kuria Ebu aretwo one man wa Ebu. Thengio ngeithi ciaku ni cia Kinya. Majoro wa Kahanya kuma KM arauga ni kumenagwo uriendwo. Michael Jogu ndari na uru ari okuria Kirinyaga itura retagwo Kibirigwe. Ona keno ngeithi aratuma Kimondo kia Miri aikaraga kuria Kilifi arauga ni araririkana Mrs. Igekadi ari mwalimu wake wa history kuria Dogamano Primary School Tetu Nyeri County. Giciria tukinyia hau ni undu wa mathaa ni nyingi muno no tondu ko njirite ndagika imwe ri na nie ndi mwathikire ingekeria ndagika imwe ndu no ngore show course riu reke ngiathike na ni wageithio no ni MCA wa kuria kurita Gituge etagwo Wairagu ndageithika muno mwashimwa Wairagu wa kuria Gituge kuu ni Muranga Gituge ni Muranga yes ni ndageithika ndire na uru ndio haha horeire taguoya wa ng'ondu na he andu wanjira ati mashabiki maitu ma Mombatha andu othe a Mombatha gicwaini wothe salimikeni nyinyi wote na mwalimu wothe oigwe tugutite muthenya wa umuthi mundu othe mwalimu mundu othe wanoya karamu akera mwana rora haha twi haha ni twi product ya arutani ona aria matuhuraga na turegire a JSS kuria Nyandarua marihwo biashara walipe pesa yao good tukumura gatheti ya Daily Nation na The Standard twacokereria niguo na tukumura toria ciandikitwo no iratwira Musalias big win toria ciandikitwo mundu ngikona kiuria ri Nation makoragwo ha town na mundu ngiandikite atiriri ngania witore uri turore nako nitucoke turore nako Kamau ithuĩ no ithuĩ twari kuona no ithuĩ aya sawa Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wari 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Waweru Duta, Director, Dinkley Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director.
I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogore ya migunda na riu nimarugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Bonyeza tu finya hiyo skiza code *811 *415 hash, then utakuwa unapata huo wimbo. Na kumbuka kwamba Citizen ndio nyumbani kwa gospel musicians. God bless you. Pragia ni mundu muru akenagirira hindi iria andu marathinika tondu ni uturithitie mwari wake Prachi nake ndegũkuohera akondu guthie mugunda ukiingira nyumba iyo ngori uthambitie nyumba ugathambia indo na ngori urugite onie Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Niunje ba no kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Bismillah. Good. Tu gatheti ni riu? Gatheti ni ratwira atiriri. Ya Daily Nation. Iratwira Musalia's big win. Musalia Mudavadi ri atwikire minister munini muno thutha wa baba wa gukua. Mudavadi etagwo Wycliffe niguo. Baba etagwo Musalia Moses Mudavadi. Riu hindi ria baba wa kuira 1989. Mudavadi ena kindu miaka 28-29. He became one of the youngest cabinet secretary, media ministers. Akoretwo thirikari ni ungituiria ndoraga muno. Anatuika, he is also the vice president at that time who served the shortest time. Dika yari 1 month kada 3 months. Yari mieri eri. Adoria mekete history ni megoturirikania. Riu gathiti iratutariria gatwira atiriri. Musalia Mudavadi ni arongereirwo mahinya. Wabere ni nyafara wa minister aracoka arongererwo umenyego hema ministry akoragwo arugamirire no yeguo isikoragwo cirungurwa office yake riu ningiru ni arahetirwo riu nginya riu ni urikoragwo minister wa maundu ma maburi ma nanja ugra thirikari ya President Ruto irayanka ta ya kwenda kunyitana na maburi maria mangi muno ona ungirora ni ararora ni kwa ndogi mendaga taruide ya Kibaki aturaga ku bururi-ini Kibaki ndo muigwa gathita maburi ma nanja muno no president no waguthie na ni wa kunyitanira na maburi maria mangi riu itakijire atiriri agithie handu hothe rithia nao haya reketobe turore arengi marashe jirio kana mara gathiti taruga gathiti ya Standard iratwira atiriri loser ni mundu ogwetwo Mutua. Kogo Alfred Mutua. And when my friend. Arabire kwa ministry ya maundu megie maburi ma nanja. Foreign affairs. Ara na diaspora affairs. Ara rehwo ministry ya ogendi na nyamu cia githaka. Iyo ni demotion kuringana na gatheti ya Standard iratwira ni loser. Ugiura losire ni minister retwo Kuria Moses Kuria.
Moses Kuria arari ministry ya wonjoria aratwarwo ministry ya utungata wa muingi, public service, urutira wa muingi. Haya, modorero ni wina ni Alice Wahome, tondu ararutirwo kwa mai no theru aratwarwo kwa migunda waki wa miako ya muingi na waki wa manyumba na ukuria wa matauni. Tatu page 4 na 5 twiciria ati niki kiratumire tondu president yake wanirira ri gutiri mundu uramenyaga ni gugwikwo uguo undu urokire na gustua tondu kuratika Kuria among those moved as he loses the key trade docket to Rebecca Miano. Rugo sokoga tikatrere Mr. Mudavadi will now oversee the influential foreign affairs docket. Influential. Hiya. The elevation of Mr. Mudavadi immediately excited his political base. Hindi ria maraiguire Musalia Mudavadi ni anene hari. Amumi thutha ri marakũngũĩire muno supporters yake megũkena muno mekuruhia muno. Haya, political observers ni andu aria meroragĩra maundu ma kĩũteti ta Joshua Mwangi uria wa Gaturi na Charles Munyui one mathũrimaga maundu moteti marathi atia na muthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbe wa kũrĩa Ndaragu. What do they see? They see Mr. Mudavadi as Deputy President Rigathi Gachagua's checkmate in the Kenya Kwanza government. Mudavadi aigĩtwo hau aigĩtwo hau kurora Deputy President Rigathi wa Gachagua because he's a third senior most member of the executive. Riu niwe wa gatatu munene muno thiini wa ndundu ya wathani. Haya. Ni morona sigino ici dikoria rege. Joroge nona demashajanio a few months ago President William Ruto neriga gwita andu ake andudu yake ama minister kimera tiriri amwanyu ona mutiramenya wira wanyu amwanyu na njoye wira wanyu kumukira mutiramenya niki mureka mawabici mau atiriri ta tucoke haha page 1 Joroge he kaundu ndenda kugweta page 1 mundu mugi ndari mihere ohoro andu aria marahutirio ni maundu maya mothe marekirwo muthenya wa irari hena Musalia Mudavadi hena Alfred Mutua hena Rebecca Miano hena Moses Kuria hena Aisha Jumwa hena Alice Wahome Penina Malonza na Zakaria Ajeru. Ni andu igana acio? Ni andu mugwanja. Anana ruo ongereire Mudavadi. Ni andu anana. Ana ni yaku? Ana ni ya Mount Kenya. Haya. Rugama page 2 twambe tukogwera mwalimu. Mwalimu arauga atia? Mwalimu uri ona tugikogwagera muthenya wake tondu today is World Teachers Day. Thirikari ni mbega cokire ngatho ndu akwandika arutani ingi ni yandikite kuma riria ni kunyihanyihia unyihu wa arutani macukuru-ini maitu. No waigua arutani aya ona tondu maragiukire ri ni marathomithia subjects nyingi. Mwalimu mwe athomithia hakuhi subject kenda. They are handling up to 9 subjects. Make it impossible to offer individualized attention. Mena wira mwingi muno metha yao ina maundu maingi muno mamurutani agithomithia subject kenda ona ndangihota go concentrate na emwe kana ndangihota riri kuhe murutwo kirekeretwo ihinda ndangigana ihinda na mwana o mwana ni getha kimenya mwana uyu ri mathina make ni mariku tondu mathomo ma ni maingi muno maria mwalimu arathomithia thie na mbere. Haya, mwalimu wa muthe ni araiga atiriri ni kamushara gake ni kaigoto. Mwalimu wa muthe ni arenda riri gutwa kurorerwo maundu make ni mundu athatha ni gukorwo ni mwandikwo ri onake we mwenyewe no nikagire maundu ma mental health maundu ma gukorwo ati ni araheo kahinda ga gwikara na family yake no nikagire maundu maria ma guthamathamio maundu ma kurihagwo mushara wake riria kwagirire maundu ma atiriri ndathomithia mwana ona wina mbeca nyingi kumukira nirona mwalimu nirona thukuru ikorwo nginya na teachers parking students parking
mwalimu arainduka na maithikiri na ciana iragirwo na ngari yani tiriga ni uru kana ni wega but mwalimu akorwo kirihwo wega undu ati onake no ate gwika wega na ati onake guthomithia mwana wake wega gukira iria ciana iria taru ni koraga arimu marathomithia thukuru arimu batangeta kwa afford guthomithia ciana ciao kuu ugacoka ugakora mwalimu ni ari murigo murito muno acoka agukua hindi ria mwana agakuhituka tondu gutuika ni mwalimu no muciari akeyeheria hau no muciari akorota mwalimu akuga mwana wakwa ndana hituka ni undu waku ona twanona ma head teacher makirutwo rurwa macukuru thutha wa kigeranio kwanirirwo etiguo riu koguo mwalimu ni arakigera mathina maingi na umuthi niguo aragikungua ni ndego taru mundu raiga atiriri irathi nyingi ciina arutwo ingi muno makiria taru kwa mwalimu gwetwo thukuru Josephine School watika mwalimu uri na to ni example iraheanwe ati gakora mwalimu uri arathomithia subject kiria lessons 10 in a day mwalimu ucio ana kiroketo fatigue agacoka akagea na kahinda kanini muno ga gwikara na murutwo noguo waiga emotionally akaigua atiri ndanota kuhe mwalimu tondu alimu no andu makungwagira uhotani wa mundu ungi tondu mwalimu akenaga muno mwana hitukite na ti wake nona mundu utarenda ni mwalimu riu turakirwo kwina thina wa alimu ati mwalimu mbandagi ukora githomithia makiria ya ciana 40 kulingana na recommended teacher student ratio ya primary school na ya natharĩ nona kuria natharĩ recommended ratio mwalimu wa twa natharĩ turia na kuria tunini ndagiria gukiria ciana 25 ati mwalimu magithomithia twana twikirathi kia natharĩ ri tukorwo twana 25 na secondary ndagakirie 35 haya ungithika ratathi namba 6 ri kwi mogaruruku marendekithio Mary uneno irathia na mbere kuria Bomas na ginya mwana wa thirikari wina maugaruruku na guorenda kurehe azimio ina maundu irenda kanitha ina maundu irenda o mundu he maundu maria arenda na riu ndirerwo ati timu yo irathire ru kwandika ripoti ni rarikirie kuya mawoni azimio rauga ndingihoka President William Ruto kurehe maugaruruku macio tondu karugano gake ga kuregana na ugaruruku wa gigatiba ni koikaine tondu ati thirikari irenda ugaruruku wekwa kuhitukirwo bunge no ndirona haha Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni akiuga bunge ra tukoragwo nayo ni compromised ni andu iki muhuko ni mundu matigire ugaruruku uria tungikorwo tukienda twita bururi na ni wagweta atiriri ati andu amung'ethanio marona Ruto ri aiko no gutongoria mogaruruku maya ari president ri ni ari history ya gukorwo maundu ma marenda macenjio ri ni amaregaga na hau kabere one koguo ndange hokwo ati he ugaruruku ya kurehe haya ni azimio moigatini riu ri irari 37 irari gathiti ni turari uhoro wa Telkom na turona Telkom ri thirikari ni iraigire ndicokerio mbeca ciayo ndikwenderia kambuni ire ya Helios kumbe gukoretwo gugikorwo na competitive bidding process njira ati ya kwendia kambuni no kuri andu angi na he riu treasury raiga he andu maretwo Infrastructure Corporation of Africa LLC niyo ikoro majority shareholding na ni yako ni ya UAE shareholders Ioneer tukukimenya tondu ni toigata muthungu twarehe aya ri aya o marehwo no that's a good question that's a very good question yes toigata muthungu twathie kwa arafu no arehe arafu aya na ithui ndio jiri na ithui twari kuo na no ithui aya tarugama page 10 tondu he mitino miuru muno rekikire ira Southern Bypass ni ndiraiguire andu maigana ona ni marakuire no tutirerwo the exact na githe barabara ya bypass ndekirwo to bumps toru muno ni tuo turatuma ngari hurane tondu uroka gakora ka bump uri one ndugukerigereire ugakora kimucongo giititwo bara no ru bururi o mandu mekagwo hatari kiria guki about others na tiko guo to yutani tutahana to yutani tarugutire de ngari cingiuma uguo na ingi cingio ndingihoteka ka either thondeka roundabout kana umenye ni atia mainjinia ma Kenya na ni andu athomu muno ri ni mekiraga nginya tiri bara ati ni bumps bypass yo Southern Bypass ri Thank you, come on. That's a good one. Southern Bypass yo Njoroge wa Githĩnjĩrĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũtwĩra mwega ona hanini gũitĩtwo tũnyamũ tũtũ twĩtagwo loose chippings kagotokeho kanyinyi biũ gaceke biũ ngari wahũra bureki rĩ ĩgaskid
haya barabara ĩno ndĩrĩ matawa ina bumps itari make ndũngĩmenya harĩa he bumps ũraigua ũrĩmwe wathikĩrĩma igũrũ wĩkoraga igũrũ nginya ũrona matu one rĩu atĩ ũndũ ũrĩa marekire mũnene rĩ ũndũ ũrĩa mũnene biũ ũrekirwo nĩ andũ aya rĩ nĩ gwĩkĩra kamera CCTV camera atĩ mũtũtige ihenya twathi bara ĩyo rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno engineers a Kenya marekire bara ĩkĩrwo kamera ndigũkĩra andũ already magĩkuĩte kamera ndĩngĩgiria mũtino woneke nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna rĩ no igua bump irekĩrwo na irekĩrwo mũteharĩirie U-turn cio ciĩkĩrĩtwo barabara ya bypass rĩ they are very dangerous ithe bara ĩyo ti double ithe ti duo na ũkarigwo atĩrĩrĩ Ken Harry tiwe mwone bara ici nĩ ũndũ wa biacara rĩ ndĩ marenda gũkĩra wa mbere ndĩ marenda gũkĩra tu ngari nenda mũndũ wĩ biacara mwena ũrĩa rĩ tarĩ ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ tarĩ ndenda ndiĩ bara ũrĩa hana yo ndiĩ matũra no ndĩmĩoĩ wega ndĩmĩgerete rĩ ndũngĩnjĩra ũrenda kuma umĩte na gũkũ kĩhunguro ũgĩthiĩ tara harĩa etagwo 017 ũkĩenda gũtonya hau atĩ no nginya gĩkũrũkana na kũrĩa kĩanda nĩgetha ũgacaria handũ kũhũra tan nona andũ matiendete gũthiũrũrũkithio kũu kũraihu ũguo haya ũguo nĩguo kũrakĩre Southern bypass uguo nĩguo tũtinero na ndegana marakuire tũtinero no nĩ kũrakuire andũ haya nĩ tũthi page 20 na page 20 nĩ tũgũka katuni tũkĩrĩkia nĩko ngwĩroragĩra kena ũhoro kena karuta karatũrigithia tũgũka ho page 20 nĩ kũrĩa Laikipia County governor wa Laikipia Joshua Irungu nĩ ekwanjia gũthama kahora arutĩte wabici cia nĩ egũthamia wabici cia county kahora anetagwo kahora kuma na nyukie nginya Rumuruti nĩ ũndũ ũkũrehe maũndũ ma economy na maũndũ ma gĩsiasa tondũ kwanjĩrĩria rĩu mweri ũtũrĩ governor augire department ya finance and county planning ĩrĩa ĩrutagĩra wĩra Rumuruti tina nyukie acio angĩ nao magũkorwo mena nyukie kwa ihinda kaira rĩu wabici yothe headquarters ciumĩte na nyukie citwarwo kũrĩa Rumuruti tondũ Rumuruti nĩ gwakirwo mũno ndĩroria atĩrĩrĩ ĩyo nĩ affect na nyuki of course ũkĩme affect atĩa thirikari kĩrĩa no nginya rĩhutia kaũndũ na tondũ rĩ kũrĩa gũkũra mũno rĩ nĩ Rumuruti nĩ makire wabici cia milioni 60 njega mũno arĩa angĩ magĩaka ĩmwe tu ya 300 amaraka ya 60 ya maraka ya 60 president yo nĩ njega 60 nĩ reasonable wabici thaka mũno nene mũno 60 nĩ reasonable no milioni 300 rĩ ona ndĩraregire atanathamio kuma kwa trade rĩ minister Moses Kuria nĩ athiĩte na kũu Laikipia na agĩtiga ahingũra indo cia arahingũra iria to aggregation na industrial parks na agĩtiga uga atĩrĩrĩ gũthama kwa thirikari kuma na nyukie gũthiĩ Rumuruti nĩguo kũgucĩrĩria investors na gũtũme taũni ĩyo ya Rumuruti ĩke atĩa yarahuke na ĩkũre makĩria Rumuruti nĩ kuga remote route mũgĩkũyũ ndangĩahotire kuga remote route ũigaga Rumuruti akiuga Rumuruti gĩarĩ gabara karĩ remote nonaga kũndũ gũteanĩrie kũndũ gũtangĩendirwo rĩu mũthĩ ũyũ nĩ bũrũri mũnene mũno ũcio mũthĩ mũndũ ena kanyamũ gake mwena ũcio ena mbeca yes ni sawa sawa koguo megũthama mdogo tuone cartoon tuthi cartoon page 15 page 15 ile hena cartoon karantira atiriri kena maũndũ merĩ he mũndũ ũretwo Kenya Kwanza ũcemanĩtie na andũ maretwo World Bank na IMF no atanathi mũcemanio ũcio rĩ nĩ atigire atha ũcio ũngĩ ũrĩa gwĩka atigire amunengera gĩthĩi ũthĩa andũ aku we mathĩage na thiĩ kũrĩa rĩ tũkĩaria na thũngũ rĩ bengi ya thĩ na andũ arĩa metagwo rũhonge rwa mbeca thĩ yothe International Monetary Fund rĩ tũkorwo ithuĩ no kwĩrora tũrerorera rĩu ũyũ watigĩrwo gĩthĩi rĩ ndegũkĩriga nĩ mũrona ekwĩhumba yerũ wega mũno rĩ
amira ahihinyite Mukenya mareke ngwire nginya Mukenya kaya uria uthiete mucemanio aigua twakwira ti kometi urametia taxi kia hinya nikiria ni cigoka kahora tutiugire uri mwe kahora uyu nake no githei ara hiuria ni muramuona ke hiuria githei akimiraga andu Mukenya ahihinyitwo kuhihinywo ahihinyirwo nginya muthungu eyuria atiriri we tiaritio uguo tiguo tugite we tigite ningio hinyiriria akenya makihinyirikire biu na nuona uyu uthire mucemanio na athungu ehugura na ekirite otao na egutheka muno uyu akihinya andu uyu akimira ri ora ne gutheka none kito kinyamu giki gya kuhihinya ini kimiri koguo ri mundu rakuithio murigo no ni wina ni ura wigithiine ini uyu wigithiine ne we hatikaine koguo kungithuka ri mundu rongi blame no ni uyu wigithiine ni wina kimiri koguo mundu wigithiine ni agirie kwiyuria ndirerwo thi andu niki ndirerwo thi andu niki na aria angi no gwikwa ati no ranjira thi andu ri arakena kuria rugongo ai kai sigi no ici mutaraciona kamau tukinyie hau Musalia's big win Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, gũkũ Top Care twahĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamuci reka nyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia ginyagia 395,000 only. Ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugundo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuo juja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na ici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Leo no igwatire rwimbo rũu tasikiza tune thimu-inĩ yaku. Ũkũhihinya *860*282#. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niunje ba no na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukatuselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki.
Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Yes. Good, Joroge. Niko kama ule. Yes, ejira jigwe. He mundu anyandikira na njira githima tukagwete ritwa. Ajuri atiriri. Kuria rakiritaga wira. Wa muru uciro ta wa mwega. Na mwega uciro ta wake. Ta wa muru. Ati Moses kuria ri, kumaria negiro doketi no ya irari ya gonjoria ri. Yararutaga wira. Aya. Nani? Haya. Orioke. Tondu ni ararutaga wira. Mundu ajira kindu kagwete. Haya. Tondu no nginya twaje ko interrogate. This is the president who has done this, Na president yake kama undu ri. Hari na kira inform urieka. Tareke nguria tu na ndire no horo no ndi na kioto gya kuria tondu wa bururi uyu nike kinyiriria andu muno ni utonga ni thogora wa muturire na thogora wa muturire rahutia ministry ya kigina na energy maguta ni maguta etigotiga kiga energy mahera tuhuthagira ukirora reshuffle eno ri hatira ndio ahutia andu acio shock cabinet reshuffle ini tondu guti mundu uramenyaga ni gwikwo reshuffle eno na ukero Mudavadi the biggest winner in the reshuffle tondu ri musalia Mudavadi no gufiara no thumbi arongererwo akere gathira mwita the winner big win no thumbi no kuongererwo no litareke juri kiuria hiria we minister ithe we minister ngindo koragwo wandika mundu taru ne tuge ni ore minister yari we ministry ni yari ya foreign affairs ukandika kama waka ngethe eta my director of communication kana whatever wathamio thamaga no cio yandikite umutiga kou ni akire mundu kwa thirikari ningi ukane mundu kurutanithania nake kaira kani gathira riu we ukire mwori to ugithie ndami ni atiriri ni ndoka kou ri na mundu kurutanithania na nduri permanent ni matiko mundu kana timu yake no gathina timu yake acha doge wagirwo mutige ukou tondu timurutira waku ni murutira wa thirikari the government employee ti kire no akorwo ni personal assistant we yandikire niguo ndiroria ucio no uthame nake na ndereba security acio no uthame nao no angikorwo arandikitwo ni ministry ndungithama nake akire wa thirikari tondu kaginya na mundu ndikwo ministry ni acaragia andu ake haya riu ugathama nao acha wagirwo matige kou nduge matiga thiotaini magitheo matigo gibanga katakire irimu makire ogio nao ndwagirwo thame nao tondu riri they are not your employees ni arutira a thirikari nikio hendaga wanene hawandika andu kana ihenya muno magatuika permanent and pensionable PNP yes nigetha kungerunda mona waku ri ndugutiga andu aku na thina na ru agiko ringi mundu amandikite andu ni mandika mundu contract na casual kana riri andu metagwo PA yona na private secretary acio thamaga nao tondu riu acio ni owe acio ni andu aku taru nona riri ukanene haru ngoragwo hau ndigotiga fara nona ru wathamio riu tutiragithama hamwe tuguthamania hamwe yes haru turakirwa atiriri losers ri ni Alfred Mutua na Moses Kuria Mutua arari na the influential docket ya foreign affairs riri marathire America ri kai Mutua he kaundu arekire gatarike niguo ndirari gwite kio kwina goof kare ndirwo muno ku America no jiguaga the 48 laws of power never outshine your boss kana your master niki mutueka tondu riu atwarwo muhara-ini wa nyamu na athi kuroraga nyamu na guku kiria na nogendi wiro warutagwo ni uria tene ni Najibu Balala kuria Moses ri na niguo arathondekete maundu ri no na nyamu ciretwo industrial parks ri o riri acithondeka ona ta cirikitie ri thama that's a question
anyway we are not the appointing authority. President ena uge muingi muno agika maundu maya arekire na niwe wina hinya ucio oguo ri no a Kenya ni maroria no wira itu wa media ni ucio ya ni kuria ciuria ici to make sense out of this haya net the tatu page 10 tureka he hundu hima iko mongereire page 10 tuneka hundu mai ko mongereire horo cio wigie riri andu guthama thamio maraiga atia ne tuongereirwo ministry njeru ndirakoragwo kuo ino ya gender culture arts and heritage tene rari rungu rwa ministry riko iturari na culture and arts agakurari sports marari sports sports iratigirwo sports ucio arore mathako tu atiga utukania na unduire ruo unduire wanyu ri na mitugo yanyu ri ina ica jumwa unduire witu nikuo murithiaga kwa murikoraga ica jumwa maundu-ini manyu ma unduire na uhoro wigie maundu ma thuri na matumia. Penina Malonza ararutirwo kuria kwa nyamu cia githaka na maundu mogendi aratwarwo kurora riri guku kumu na maundu ma East Africa. Zakaria Njeru na ni ariga muci uyu ri riu niwe minister wa mai no theru ino yake ndironeka ithina it's like for like etiguo ya migunda na mai ri ni like for like ndironeka ndironeka ida wikurukio kana kwambatirio no yo ya kuma foreign affairs ugathi kwa nyamu cia githaka ni kuharurukio kuhururwo mamlaka muno ino ya kuherio kwa iganda na wonjoria ugatoro kwa uruti wera wa muingi ora kuri kuhururwo madaraka tondu tukiaria mana na nigeto cire wa mwegata wa muru Ministry ya Trade niyo kila kindu Kenya especially kwe muikari wa Mount Kenya tondu aria merete uhoro wa hori wa biashara muno ni andu Mount Kenya no ateteire matihuraga biashara no andu aria biashara DNA no andu othe ni mari kiria kuringana mumbire wao na mukurire wao moi muno wa muru ucirota wa mwega hindi ria andu makaire muno andu biashara ni nguririkana ri no wari wa mbere kumira na guteta uhoro wao ni Moses Kuria na mundu ngi witagwo Kanini Kega etiguo Moses Kuria yes ni arwireire muno andu anyamakemo yes ni ndiraririkana yes haya ni kure mwararemirwo ni wira kiriki ni kirorio muno ni andu aingi muno na ndirageria guthoma no menya riu na twikaga atia ni turoraga ungithima ithu na andu ni marakwandikira message na makoria na magakwira andu ni mari na uge muingi muno andu ni motaga guikia maitho na makoria riu wega wa haria tukinyete ri karugo thi oreka no ka interpretwo uria othe mundu angenda ku interpret no ni kuri ndu uria factual ni ati kuria ni kudimotwe katia aradimotirwo page 2 ri Raila Odinga aroiga kiria kiraria bururi uyu witu ri ni mukoroko na ungumania oguo tu oguo icio tu ciere tungeni na mukoroko na ungumania tondu taru no menyo rereka twekira ungumania na twekira mukoroko kama gwe turenda kuiga kawira kia guku Nairobi ga kurehagira andu hinya wa sola kana takara njira ga githi kingihe andu thitima kwamenyeka ni urenda gwika oguo tugakuongerera igoti tugagwitia mbeca nyingi muno cia kuhingura wira ucio nginya no utwarire wira ucio Rwanda no utwarire wira ucio Ethiopia no utwarire wira ucio Sudan ungumania uria wi bururi uyu ndugutotigia ino ni miario ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga akere na session yake itie ihenderera thugunwo nginya rikamirwo rume mututu andu mara nitagukama ng'ombe na mai mahehu haya Raila arauga atiriri tukahitukia gatiba ino twina yo ri ni tuo ina tumathina na Njoroge ungigeria undu miaka 13 ri githe ndu ni meiganu niguo aroiga gukorwo ukiona wega na uru ondu ucio akuga ihinda ni ikinyu na nikio mokite na BBI mena President Uhuru ihinda ni ikinyu ria gucenjia mamwe ma maundu maria twina mo tugia na mangi nigetha bururi ukore uthie na mbere Raila arauga atiri ndarauga githurano githurimo gia 2022 ati tondu wa gutunya aria mari kuo uhotani acha Raila arauga atiri githurano gia 2022 tikio kia muico Kenya githurano ingi igoka nyingi ni tondu ithurano iria igoka tondu Kenya ndirathira umuthi ri tuonio gacira koria tubatie gwikaga ithurano Heithurano igoka ici ticio cia muico ona 27 tikio kia muico bururi no wa Ngai gutura miaka mingi ithurano ici iri ukaga ri cirikagwo atia
kana nĩ twari o twarĩkia gĩthurano nĩ ngũĩ nĩ ngahiha akoiga atĩrĩrĩ ona ti tondũ wake aca nĩ tondũ wa bũrũri wanyu tiwe aca Raila ndaragia ũrĩa aragia nĩ ũndũ wake nĩguo nĩ ũndũ wa bũrũri page 3 arera president atĩrĩrĩ tiga campaign rutira andũ wĩra campaign stop campaigns at work Raila tells Ruto kai kuna githurano tondu bica no ehurito ha ni ya Ruto ekuria kundu to Kamwangi Kamwangi Trading Center na reke ngwira ikoro Kamau ni ruwathi Kamwangi ugithie gwi thoko ona ndekaga muno ni twari riria yumiria ria Kamwangi ugithie gwi thoko bururi moru ni bururi ndika ni gubanga utabangitwo wega ugithondekwo bururi cio Kamwangi ni ukwenda kurorwa atongoria mwena ucio areme mwena ucio na maranjigwa na ikaria Kamwangi ni mawendereria kindu nduire ati ni gatauni kagire ni tauni yagire katia kurorwo na uria ikaire no riu kire kiratuma kira kikirirwo ritu haha ni atiriri Raila aroria Ruto atiriri kariki campaign cianjia haya kakuna githurano aramura atiriri ndufuata uria Kibaki ekaga Kibaki twa muthura twarikia githurano ri ndatinda kiria maundu maya ngari iguru athi akuruta wira Raila ni arayuria ciuria keuria Ruto arari Central arari Western arari Rift Valley ni eriga Mount Kenya ringi na riu ninge na karo andu aria mararia nao utura micemania uko State House ya ehana taria campaign riu ninge tene acokete Nyanza wakirigwa atiriri kandika ni campaign irathi na mbere ikakwena ithurano no na Raila no nginya amenye ati no ko niguo murutire wa wira wao wake wa Ruto ruko riu no koro mundu no ni maoni make inde interview aracokagia ni ciuria aroragio Raila ni arahura uhoro uyu wa gutuma jeshi to Haiti aruga it's a misplaced priority gutuma borithi Haiti titirari na idira kuria ndongiuma kwa nyuma gumu Kamau uthio kahoya cumbe Lamu Mpeketoni ati Kamau watiga andu anywa magumu kanyoni gwa kanywa ndathi okuria Mombatha kwe Christmas wa ithaka ane cumbe kana maguta matawa koguo ri ino ni misplaced priority and wananchi have nothing to gain utie faida to kuona ta Kenya ni gutuma thigari Haiti araiga atiriri the US itself withdrew its forces from there America bururi munene we nginya nuclear ri ni weheririe Haiti inywe mwena ki the problem with Haiti kulingana na mutongoria wa Azimio Raila Odinga is political. They know Haiti ni siasa ni uteti wao. They do not need more guns to calm that situation. Ati they don't need guns. O matira batara bara ya mishiga. Nigetha manine nigetha kwa kuhorere. Yeah. Worse still, we have countries in West Africa like Sierra Leone, Ghana and Liberia which are close to the Caribbean side than East Africa. Tuna mabũrũri maria makuhĩrĩirie na kauta Sierra Leone no itume borithi Ghana no itume borithi Liberia no itume borithi tondu nio makuhĩrĩirie Caribbean na hau Caribbean ithuĩ tũrauma East Africa kundu kuraihu muno nona iria-inĩ rĩa Atlantic nĩ nikuo nĩ andũ a Haiti Jamaica na mabũrũri mau me hau othe ri maimĩte me ngombo West Africa koguo no matimĩte East Africa nĩkĩo ndĩrakũragia atĩrĩrĩ no tũtirĩ na rĩrĩ tũtirĩ na coordination hatirĩ andũ tũtarainie andũ a Liberia rĩ andũ a Ghana andũ a Senegal ni makuhĩrĩirie Jamaica na Haiti gutukira koguo nikio Raila arauga atiriri acio ngithitio mangikite meteke mbu iyo na me hakuhi kana tugike atiriri Haiti ni andu milioni 11 na angĩkorwo moimĩte Africa ri matigicokia guku Africa Kenya yo andu 200,000 Libya we 200,000 South Africa 200,000 Rwanda 100,000 Haiti kuhandwo miti tuthiaga ku tapak tugathia ku takarura tondu ni kabũrũri kanini muno kaigana kituire gatuike forest andu milioni 11 no magayanio guku yani magayanio guku Africa tondu ni tuhero andu 500 a Haiti no meuka guku tuika mikwa but you see they also have a right to have their own country sio ti bũrũri so the page 4 turero atiriri yes thutha kwa miario no ya wiguano kuria Bomas rim kore ndu marona tangi korwa tariki anjiriria gukorwo na kamutaratara gukagia na referendum ni uhuthu tuthi githurano kia kwamurani maundu tondu he maundu marendekithio wa githinji na mau matingituirwo bunge no mareheirwo mwananchi atwitwa. I have a question. Oria teneri ru referendum ire ingeciria njegege giteithia Kenya ri ni ya ciuria specific gitigakorwo ni ta kiria kia yes or no
Nanyita tondu gioka kesoro no ri amwe magikorwo makienda tuongerere county kana tunyihe icigo cia bunge tunyihanyihie tu scrap maundu maria mangi nanyita i ndanyita muno ri oroiga no ingi support ni mena yale yake uteti ri ndigukorwo editu thina ni mwena umwe wake uteti ungiuga ca no taru Azimio ngiuga Kenya Kwanza yuga ucio ni horo guthira no mwena umwe ongeraga ri no hangiritoha tondu he maundu meho maya nie ndikwetokirio ni mubunga wakwa reke ndehitokirie nie mwanya ta mu Kenya hena wabici ino iretwo ya Prime Cabinet Secretary na ne wona uria inenehirio na ndirariho kiwatho hena wabici irendwo ithondekwo ya leader wa opposition ndungithondeka wabici cio cierũ ta cia jetigativa haya kindu kingi ndona Malala akiuga Secretary General wa UD arauga atiriri the roles of an MCA are similar to those of a member of the National Assembly, and therefore these privileges are given at the national level. They should be replicated at the county level. Yes. These funds will help the MCA fulfill the promises and pledges they made during the campaign. So, hena Ward Equalization Fund, yagiro egere thini wa gatiba, tondu ko thini wa gatiba. MCA kuringana na Secretary General wa UDA Cleophas Malala, ndirenda MCA heo kigina. One. Nigetha MCA ri agakoragwo tondu wira uria arutaga MCA ri tigara urutira county ri no taguo mubunge arutagira kule National Assembly. No na ke MCA kigina gike kuneo ri ndakaneo na kanua kigitirwo thini wa gatiba. Nigetha ori ukari governor ori ukari kana president ori ugoka to tie ni amagoka miakera ukari matikana herie mbeca icio Kamau njiguaga andu aya thoma kihuthira kiugo the framers ni andu aria mathondekire gatiba the framers of the constitution ni my envision ite atiriri ndugikorwo niwe urarora na niwe urahingia tondu riri uyo kurorwo no MCA agineo bia nani manani kihoto kio kuheo ri no kurora muhuthirire wao tondu ni maroraga governor akihudira muingi ukorwo wina hinya uriku muingi nuri hinya wakikire kiretago riri delegation muingi we hinya muingi hiria waikirie kura ri wa delegate power nona nikio muthuranaga thutha miaka 5 mukeheria mundu ta ucio ni mukarora akite atia miaka 5 mukamweheria kwaria ma MCA kuringana iro ria rutaga na majukumu maria na mori nota mambo bunge MCA ni afatie kigina yes that's true he andu dathiete na ndigotinda ngiuga ni kwi ni gwathondekagwo bara handu hamarehe mara mwiri ya thaka njega ri makirehe kireke hana ndoro gitoro rori yo yerirwo yume hau ndegore ni ikingatwo muno muingi ni uri hinya ungiamua makiuga guku gutigwitwo ndoro uthi urehe mara mu muthemba muna muingi ni uri hinya muingi niguo riroraga MCA wao nigetha konda na perform ri miaka 5 wegithira ri mugakimweheria mugekira ungi yes hinya wanyu ukoragwo uri ucio tathikiriria Kamau munene wa kuhurana na ungumania ri CEO etagwo Twalibu Barak araiga atiri na Kamau ni harandigithia andu ra ma investigate maundu ma ungumania ri gukoragwo ta magana meri ma 30 for example our Mombasa town office covers Kwale, Taita Taveta, Mombasa and the port. We only have 5 investigators in Mombasa kogo shege mato manyagitio ku matikirege koyoine mage koroko matigito mokora kwebia edo igwa me poti do investigator corruption wa mutu maturukana agekete ikorora mnyumbe ya milioni 300 tikira ya kwa 300 ne karika no waigua ni huthu tuthie referendum ni huthu tondu kuratika ni gukuongererwo counties no mundu gwitwo munene wa watho wa tene gwitwo wa Muigai augire counties yagire kunyihio tikuongererwo na to reinstate the Senate as the upper house and designating the National Assembly as the lower house. Awe aganyita nai. Ati upper house ikoro ni National Assembly. Upper house. Kana bugere ina hinya muingi muno ri ni Senate ino ege National Assembly ikoro ni the lower house. Kanitha ndirenda uguo. Niki kanitha fika maundu mothe. Ndioi. Why? Odu wothe wale ho kanitha ni kuregeregaga. Nyonaga atiriri hinde atongoria mare mano hau niho kanitha yagirire gukira. Taruri atwale na constitution ino ri ni kanitha ni amihuraga ini no niki tondu he handu ya na ni ukuria Bishop Thagana he handu yetikiritie atiriri na nikironire no ari kana he gikundi kiraheirwo hinya ni kia andu ahuro mwe ni githondeketa GCBO ni thirikari Supreme Degrautia kugiria
Tukaruka ke hoki watho na ndo kanitha ni maonete maurita mariko macio yes rimwe watho wagirie guthondeka framework no nyagire guthondeka structure gwika finishing ni ithwe no ruka ingiru tumenyaga katiba kana turajiri kumenya uhoro wa uritu wa katiba yajia ku implementwo neguo na ndo ya mamihitukagia ndimenya kana ni maroraga implementwo na ka implementwo no na goro katiba no itu goro muno kamotion ya tugeithia ni wa kuria Nyandarua kamosheri he mundu aturere hada to bistros hotel haria Keno na mekirirwo customer ciothe cikirirwo Inooro TV 5 big screens thank you ciguthetwo Inooro no ni mundu uranjuthiria hau itagwo Charles wa saba na njira njamba ciothe iria cikoragwo na tufuracie na indo cia wira ikirikia tukirikia kumuramura magathi wira na ni wega muno njamba cia Keno ni ndu wa gwitikira kuruta wira ti horo wako wajiri gwetagwo frera tikorerete kakambi ni wega kuruta wira ni undu tuone gya kuria no kai we jorube niki na ndwagithio ni speaker wa Muranga Johnson Mukuha ajira good morning niki kikiwona na wageithio ni riri ni ngaru ya junior ngaru ya uyu wa maine kana matikaine ngaru ya junior gaithikanda na mitabire na ugithirie muthee waku gwetwo ngaru ya senior haya kindu kingi tureyuria uria we riri waithira muithirania waithira muithirania ni kiumia ni sandi kule Ruiru Stadium gukungura miaka 25 ya umemerekia wake na ndeciria mwina miaka imwe ya umemerekia acha mbere yakwa ni ndi na 22 na 25 mbere yakwa na miaka 3 ni nyuma ya seniors ni tukathie kata ena ire Brenda ni umwe tugathie na muingi ukiumeria muno goka muno kule Ruiru Stadium tukungwire waithiria muithirania miaka 25 niguo hatire andu ni ndaheana maoni makwa ngatheti-ini ndacithoma uria ciandikitwo actually hatire kigo twaruta gitu niko gacenje twacenjia riri no na ciuri cirorio ci haha mundu in fact ile maoni makwa matire bata na ndiheanaga maoni maoni makwa ni mabata gwakwa no ti gwe bururi koguo ngatheti tuthomaga uria ciandikitwo ni ya Daily Nation na The Standard hatire maoni make kama aheanaga na nikio tucionanagia ati ino Njoroge yandikite atia Musalia's big win ndandikite kama us Musalia Mudavadi ni wa bururi uyu eno hotani ru athoma uri ni waheana maoni ndu hahe maoni ndaheana kuga ati Musalia Mudavadi ni ahotanite niwe nimurona ugu mundu garaja ati ndaheana hau ndakiana maoni make atia na mundu agenda kuheana maoni make ngatheti ino ikoragwo Kimathi Street ni kwecha pagirwo mundu no athie ku nigetha rucio nake andikwo big win yake aikohe mundu waturwo ni big win ya Mudavadi ri no athi kwa nation andikwo nake rucio haha big win yake taraka tu interrogate ureuga akiuga no taruta maoni maituri where is he coming from ni riri either neither tutana mu understand kana no tana to understand maybe ni haters ti andu thamakwendete Njoroge ni haters na makado mamenya ni ngona cuku ndito tacia momo ndugatinanire nake njugaga atiriri tarugethi handu igwe hakinunga uru wona mundu ahinga manioro na akahatiga ndangitiga kuhihia kindu kiu ringi ngara mundu andika undu mwe undu ringi utari na tabatia ringi undu ucio ri tutikuga gravitas urajiri kiu kigane gravitas ngana mundu andika undu na gravitas igana nake ona diuma no horo nake muno no kuigwa ndaigwa ndarara ko hanini ni kuga ati ni twaheana mawoni maitu tondu ni twagwa Musalia's big win hatire handu twaheana mawoni maitu in fact ni ciuria tuori woni witu nduri kiene nduri bata no ni twitikiritio no ni guthoma uria ngatheti no twitikiritio turi a Kenya kuria kiuria na ni kuria kiuria kina gravitas ningi tutikoria ciuria ciuria itare nake no ru mawoni ru no na ru hoini ungikora bypass no ke maoni ko maoni makwa na ko tigihe na opinion kila tuweka ni kuria ciuria yes you can ask the question nigeza the relevant authority make atia macoki na tuhingure mwiroreri witu meciria tondu we are part here to entertain inform and educate na turekwa turia ciuria tondu toga guciuria ri ciuria ni ciurio
one of the question ile tukona ndito muno kana wira ile tukona guo murito muno ri ni wa go provoke action kuma gwe thirikari. Yes. Andu ra makoragwo mena uigiriki wa kama undu tari toiga farafara ya kiria ina bumps ikiritwo ururi. Andu aria magirire kurora farafara mageka atia? Toiga farafara ka hangaru ya senior haria kwambira ni koru muno ri gagathonde ku. Toiga mwalimu wa JSS ndarihitwo ri akarihwo. Toiga kuna gutire thitima ri igekirwo. Toiga maabitha borithi gutwarwo Haiti na ningatheti arikite by the way ri andu makaigua tuoria niki njeru wa home kuria na miano morio ri niki uria tweka atia niki uria turoria reke thie kana nitha tha igiri gukorwo na daktari Moses Mwangi tuko tukere nake horo wigie murimo wa cancer tondu murimo mweri wa 10 ukoragwo mweri uigitwo keheri-ini wa guthomithia andu na kurongoreria murimo wa cancer. Koguo ndugathi hara itha tha igiri na nuthu no itha riri kama ume gukorwo na Bishop David Munyeri Thagana. Magatheti mangene rucio marikia kwandikwo ni aria mamandikaga mothe ni twarikia namo. Fantastic. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Prito gereti ure othe ungihota. Ni ugeretie kuonania ati uramera uhoro wa ma. No ni uremetwo. Wethete nginya uira. No ndona ugitira. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jotagwa Paul Waiganjo Brico Homes Limited twena mugoda Jos Kamala dagika 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles thogora negiri 480 na ndo urhe ginya ona mieri 6 deposit negiri 50 oho twena broti mwena wa Matu na no dagika 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora negiri 330 na deposit negiri 50 ohoro makeria horathimo number 0721077077 kada utoshere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wambako huyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wate ni mwetuzu, nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu.
ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu wa mituki. Watch Tapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Good, thank you muno ogithi na mbere na kwirorera Inooro TV. Netwaingira ikereka ringira tabarire no ya Inooro rucine netwarikia macio riu cio ni horo muthiru hari nie na riu twi deretine na ndenda twari ciande twiria ndenda tucire muno na Bishop David Munyere wathagana nawe mwiroreri ni ukundeithia na ciuria ahundu mwe na maoni namba yakwa ya SMS ni 22488. Bishop David Munyere thagana geithika rucine na karibu sana guko kwa Inooro TV. Nidageithika muno Kamau na ni thengio ni kamweke ga gukorwo guko Inooro TV. Niguo ndakena gukuona rucine ukoretwo atia? Koretwo ndi mwega muno. Guciria twirigaine gatene. Ni gatene uria twaragio horo wa biashara. Na kureithia mburi na maundu mangi ta macio na ni gatene biu tuikarangite na horo rio kiri mwega ni ati maundu macio mothe ni magithiete wega. Niguo riu kuria kwa jiwe turiega na ni hetwo ngeithi nyingi muno ni andu aingi ona ngi eroreria na kuguguo manjiraga utigirire no wageithia Kamau mutigire no wageithia Kamau ona kuria mo manjirite mothe ndaga kukugeithia na kumageithia nitukuhitania muno Kamau ni ageitheka na Kamau ndari na uru no wira araruta na karibu sana ndie na kuja maisha mahana atia andu aria uracemani nao andu aria moka kanitha GOA andu aria murutithanagia nao maundu andu aria muhunjagia nao andu marauga atia utoro hana atia? Kamau utoro ni muritu ni muritu muno makiria na ona korwo twambiriria o miciine gwitu kuria ugakora mbeca iria irathiaga shopping iria tangirie moguo ikagura kindu riu umuthi uyu itingigura na nuthu ya kira iraguraga twacoka twathie kuria mawira-ini kuria turutaga wira ithuĩ aria turi andikani andu aria twandikite mishahara iria turamariha riu ethiete inyihite na yagite hinya na tariu ni andu aria nyandikite payroll ya mieri no eri mithiru o mweri iharurukite thi na ngiri igana na rimwe ria 81,000 andu anini twaria nyandikite wabici-ini uguo ugitara magoti maria matarari kuo mekuo koguo ni kuonania andu acio maranyita mbeca nini gukira iria maranyitaga hau kabere na mbeca ta icio na murigo ucio naguo gacoka goka kuri ithuĩ aria tukiandikanaga tondu no nginya ukigeria gugicaria uria ugukiyuria gap icio of course kuria kungi guothe mithiere-ini maundu-ini mothe muturire uri iguru muno uguo ni ucio ni horo wa mana niguo kuhana haya riu murona kubati gwikwo atia? Wa mbere mwihoko witu ukoretwo uri tondu riu ni kurakiura mbura mwihoko witu wikwe Ngai ati Ngai ni agutuhe mbura na ni agituhete na ihoya ritu rigakorwo ndigakiure undu igugithukia uguo turakigua iretigirwo iguthukia nigetha riu irio cia mbei ikigie na raithi tondu irio ingikura mbura ingiura irio ikure irio ni kindu kimwe kia bata muno thiini wa muturire na korwo andu no mabe makihunenda maundu maya mangi mothe no mathie magicokaga raini niguo no riu kuno ku mwihoko ngikionekera na riu of course nituita kanitha turi aho Ngai na nituikara tukiheaga andu mwihoko thengio muno andu makwenda magigie na mwihoko na tutanya ni gukwagira thengio muno ni turathomiria magathiti hatu na Njoroge wa Githinji turakora gukirwo ati micie ya ciana cia ndigwa ni kuhingwo miaka 10 iroka thirikari ikorwo niyo irirutaga wira ucio ndiaririkana ati Bishop David Munyere wathagana wa kanitha wa jiwe ni ari micie ya ciana cia ndigwa ndikana uiguite horo ucio kama uhoro ucio ndio uiguite na lekenya be juge horo utimugeni timugeni tondu
ugicoka gatheti thimu-inĩ yakwa nĩ ũkuona nĩ watho wa 2021 koguo ti ũndũ atĩ nĩ kũringana na National Assembly's bills the children bill ya 2021 koguo ti ũndũ mũgeni na ndekauga wega a bill published in Kenya Gazette ya supplement number 164 of 2022 and passed by the National Assembly with amendments on May 24th 2022 kwenda kuga ati ti undu waira kana iyo 2021 tondu gwiciria kiria kurathire na mbere riria CS yararirie Saturday ringi andu aingi maraiguire tari guo horo uyu woka uroneka ta uri undu mugeni muno no ni undu wari kuma 2021 na joke njugi atiriri na ndikwenda kuoneka ta ndiratetera thirikari tondu andu aingi ndio niki gituma mecirie ta tutagira thirikari nginya maturagia turihagwo ki njugi undu uyu wari kuo thirikari iri ingi 2021 ni thirikari iri ingi niguo kuringana na uguo nikio ndathoma biru iyo niguo itondu andu aingi maraikara ta ithio ni turahurwo muno kamau tukero inywe ni nyumu arehire thirikari ino riu ne kumuninira ginya motungata maria murutaga kana ni gwika maundu maria mangi ndacoka hau nigetha therie tondu kuma Saturday ni receive ciuria nyingi muno cia thirikari ya nyurenda kumutunya ginya ciana ginya micie ya kumurituhiria maundu koguo nikio gatuma njoka na hau njuge ati onu ndu wari ku hindi yo riu CS ya waria Saturday tondu wokire waficire nikio rakiumirire na njira eno nene uguo na njuge Kamau ithuĩ rĩrĩa twakinyirwo nĩ ũhoro ũyũ tondu twakinyirwo nĩguo wahĩtũkio 2021 nĩ wakĩtũkinyĩire o kuma hĩndĩ ĩyo na tukimenya twina miaka 10 ya gukorwo tukiruta wĩra ũcio wa ciana cia ndigwa ni twendire muno kumenya niki kiratuma tuthie that direction na kuringana na uria haria tukinyite riu no horo uyu ni ati wa mbere ntu he factor nyingi muno ndina documents ciothe hana ndigithoma tha ici tutiethoma ciothe na tutaure no imwe yacio ri paragraph ya mbere ri paragraph ya mbere na iyo yatigire yandikwo ni uria wari CS kwa hindi yo Margaret Kobia professor paragraph ya mbere agitariria reform ici ri irauga ithuĩ tũrĩ rũhonge rumwe rwa United Nations na honge icio ingĩ cia thĩ yothe cia children's rights akagweta honge cia thĩ yothe cia ciana when you ati undu uria wandikagwo paragraph ya mbere niguo koragwo uri wa bata muno makiri ukuwete orito uguo nita kuga ati hena pressure ya kuma na hauja hari honge icio cia UN na kuria kungi paragraph ya kerere ni hokete akari akauga ati on African riu agakuoti African organizations cia iria tukihochagia nacio na riu akarigiriria na gukuoti katiba ya Kenya paragraph ine ya keri riu muthomi mugeni agukwira uhoro uyu ndaumite na ithuĩ wa kuhinga mĩciĩ ciana aumite na honge icio ire na kuunja cia UN na aria angi na ithuĩ riu tugagiuka tugakiingira ho koguo ucio niguo undu umwe uria twambire kuigua utari mwega tondu ciuria nyingi mundu ni agukiuria atiriri ithuĩ na tukire sovereign nation ile bũrũri na tukiyatha na twagire wiyathire no nginya tuikarage tuki control gukuma na hau joguo yagokekerwo hingai mĩciĩ ciana mũrĩrorago mugathiathia mukerwe kayo weyathi witu niguo ukariga we nginya ha na gwiciria ndiye nire tugakinya handu tungiuga turi na weyathi igana kwa igana yate maura horo big brother na interference ya kuma na hau jari ni munene muno tondu ungikiroro na maundu maria mekuo nginya na maundu mamwe maria tura negena ni momu marauma ruraya makauma na kuja ona nginya miturire turario horo wa maundu kugia goro maundu maingi ugakiigua marauma ne matutire Ireland na tutingihota guikara na twe Ireland ithuika no ni tukire na tukiagire kugia na ka degree ka liberty na freedom yao ya thira tukiaragia horo waguo tondu mari ukinya miaka 63 ne magimarire atigikara makiragwo kayo na mwero uguo mugakiwoya ningi ta undu wa life and death na no wega tugaikaraga tukiririkanaga ati ni twetekirire uhoro wa public participation
tondu ta riu uyu watho uyu wahetũkio hindi no wahetũkio ithuĩ twambire gũthomera na kuma gathĩti-inĩ na inyuĩ stakeholders arĩa nene nĩ stakeholders arĩa nene mũtioririo maoni manyu kama ũreke ngwĩre ona ũmũthĩ ũyũ tũraria bishop niĩ GOA ithuĩ twĩna mĩciĩ 8 ya ciana cia ndigwa na 8 na ĩkũndũ guothe wathiĩ kũrĩa Kĩnangobu ũgũkora Tumaini Children's Home kũrĩa na Darasi Mũkũngi nĩ ũgũkora Lema Maira-inĩ ona kũrĩa mũico nĩ ũgũkora Rehema wathiĩ Beat the Drum nĩ ũgũkora mũciĩ wa ciana HIV positive theri iria tũroraga wathiĩ Naivasha harĩa hakuhĩ na Kĩroce na hau ũguo nĩ ũgũkora Strong Tower ũthiĩ ũkena gũkũ Ikamba-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gudo Road kũndũ gwĩtagwo Joska nĩ ũgũkora CCRC ũthiĩ Mũiga ukore mĩciĩ ya Mũiga kũu ũthiĩ ona kũrĩa Meru ũguo ndĩrenda kuga ũhoro wa warie wa matũra marĩa tũkavaga nĩ maingĩ na ciana 790 ihĩtũkĩire moko-inĩ maitũ mĩaka ĩigana ũna rĩu ũguo tũraria nayo ciana 300 ma 52 ire mũciĩ gwitũ nĩ citũragia ikũrĩa kĩ ikwĩhumba kĩ igũcithii cukuru kĩ nginya ta rĩu ũguo tũkĩtũĩte ihinda rĩ nĩ iritũ mũno kũrĩa ithuĩ tondũ ũguo maũndũ maratuĩka maritũ mĩciĩ-rĩ kĩndũ ta twĩna ciana ta 70 na igĩrĩ iria tũgũtonyia universities na tũtonyie colleges na ĩyo nĩ budget nene mũno rĩu guoka ũguo njuge atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ gũconsider ta stakeholders nĩ mũngĩoririo maoni manyu maoni maitũ ũrĩa tũkuona no rĩu ũrĩa twerirwo nĩ atĩrĩrĩ twarecivire document ici ndauga tũtirĩ na ihinda rĩa gũthoma na twacirecivire ikiuga ũhoro wa the new care reforms child care reforms ire ndeku horo mũrĩku na igakĩaria ũhoro wa research ĩkĩtwo nĩ ng'ania na ng'ania na mũno no irathiĩ igĩkuotaga andũ acio ndagweta ana kũrĩa Njogu na kũrĩa mokire makĩingĩra gũkũ magĩka research makiuga ciana ihano koguo tũgwĩkona rĩu ithuĩ nĩ kwĩrwo ũrĩa tũgwĩka haya inyuĩ nĩ kwĩrwo ũrĩa mũgwĩka watho wahĩtũkirio kanitha ĩtorĩtio Take ngũria atĩrĩrĩ Bishop David Thagana imwe cia itũmi iria tũronire heanwo cia thirikari kwenda kuoya mĩciĩ ĩno ya ciana cia ndigwa nĩ atĩ nĩ gwĩkagwo child trafficking atĩ nĩ kũrĩ money laundering na maũndũ mangĩ ũguo ũngiuga atĩ hau itũmi icio ina kĩene ina uma kama itũmi icio no ikorwo irĩ na uma na ndingĩkararania nacio tondũ acio marakiuga nĩo thirikari na nĩ wĩra wao wa gũgĩtuĩria koguo hau ndingĩkararania nao no ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Kamau itũmi icio ingĩkorwo nĩ ciama na no ikorwo irĩ ciama ti kuga atĩ ciĩkagwo nĩ mĩciĩ yothe atĩ koguo tondũ nĩ gwĩkwo ũguo mĩciĩ yothe ĩhingwo kana itua ikinya rĩrĩa rĩkuoyo nĩ ũndũ wa ũguo rĩtuĩke nĩ ku affect andũ aingĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũhoro wa kũrora the good kana good area wega ũrĩa wĩho mũingĩ gũkĩra ũru ũrĩa wĩho tondũ thirikari the no mũtũkoragwo naguo gũkũ Kenya na nĩ Kenya nĩ tondũ nĩ ngĩcerangĩte Kamau-rĩ ithuĩ tũrĩ andũ very reactive andũ a gũtuĩka proactive kaũndũ ta rĩu agĩkorwo nĩ mũndũ wonirwo aiyĩte mwana kana akendia mwana-rĩ rĩu tukabarũrũkana nginya ona police tugathondeka tukauga rĩu nĩ tũgũcenjia tondũ gweka ũguo tũgĩcoka tuongererwo ka pressure na hau nĩ big brother na agencies icio ingĩ ona ko nĩ mbia igĩtũheaga kana nĩ maũndũ marĩa mangĩ matũmaga tũmathikĩrĩrie ũguo mũno-rĩ rĩu tukareact na ihenya na nĩ ũkĩona ũguo akĩonire cia kahora na kũrĩa kũngĩ gwathi ũguo kona twabarũrũka twa react tutenjeire ũhoro ũcio tukabarũrũka tugatuĩka tukauga ũrĩa gũtuĩkaga atĩ kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe koguo cia kahora nĩ njũru kanitha ciothe nĩ njũru na ibatiĩ kũreguretwo traffic akorwo nĩ anyitirwo rĩu koguo ciothe ibatiĩ othe nĩ oru no hau mũtugo ũcio tuonagia kaũndũ kamwe Kamau Bishop harĩ andũ amwe makomaga wĩra-inĩ wao tondũ ũngĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩgetha ũrorage ũrĩa mĩciĩ ĩrathiĩ na mbere ya ciana cia ndigwa na kũrĩ rũhonge rwa magoti rwa judiciary na rũrĩa rũngĩ na rwa borithi na marĩa mangĩ atĩ weka ũru ũno kũnyitaga ũno gũtwaraga harĩ ũno gũtuagĩra process iyo yothe ikĩrĩ yake angĩkorwo kaũndũ goka mũndũ eka kaũndũ tũrĩciragia tũkũnina ũndũ ũcio wothe
tondu riu ta horo wacio kahora twa woka ri wagitwikire nduria mwega ni kuregulate makanitha na maundu mara mangi riu tugakio no tugikiraki horo wa aria mehokeirwo wera ucio ri nigetha tutigakinya hau hakureact ri nigetha maundu macio mothe mekike chain yothe kuma Eldoret uria haria thi guthie nginya utongoria wothe na kiri na magoti ciothe ri mariku na makire ira haya ni twayo horo wa ciana riu hakiri uria wakinyitirwo trafikite tutaitorero ni uriku tikana makiri geto hinde yari atene ya muthuri wetagwo nde atene muno yari gatheti ndi kundu guothe kana ni maundu makiriku no gakirigwo atiriri mundu uria ukibati kumenya mwana ni aroyo ri na ni atwarwo akagerera kuria guothe gutwarekerera gitraffic ri na ni athie kwendio kana ni kuria ungiri kae wira wake uri kwangiko tungikihinga wira wake ari uriku tari umuthe mukimuramura magatheti ri ithe page ya mbere ya Nation ndire na mundu na waka social waka wendetie ciana na guku rusuko mama rusi na no kona ni aratwarirwo haria na aratwirwo miaka gathate fai aratwirwo miaka 35 35 uri ungi nake arahuru fai ni anga ngiri 300 oguo niguo maundu mafati gukorwo magithie na mbere mundu akakua murigo wake mwenyewe no tikora ruhonge rwa kunyita rukanyita ruhonge rwa gucirithia rugacirithia na gutwira no tikuoya andu othe uguo mahake ndoro tari ithuiro turutaga kama uno wa thirikari twitu tondu mwana no wa thirikari ithuĩ tukaga kuo aria turutaga ni undu wa kanitha tondu wa gukorwo ni turi na kiugo kia Ngai ni gitwirite turorage ciana cia ngoriai tumia ndigwa uguo wira wa charity twina mandate yaguo kuma kirikaniro na witikio witu no ke wa thofio wira ni wa thirikari haya thirikari ino ni murona ta ikuhota kuruta wira uyu wa kurora guthomithia na kurera ciana ici cia ndigwa na cia ngoriai tondu kuratuika ati ta gugwa ko centers riu cia thirikari no ihote warora na ndiari horo ino ikuo ona iria cigoka tondu ti ati ona ndaba gutheka kama utondu ri bishop korwo no mahota mangiambirire na icio ire bara tutiume hana yo guo tuikurukire university we ha kumora ndaba tuikurukire university we tukinya hale ndaba ya globe wambiririe gukora ciana iria ire ku ciana na ciana ciao tuikuruke uguo tuthirukange Nairobi tucoka tuthie kuria kungi matauni mara mangi ginya matauni maria matari na ciana cia ndigwa tene umuthi uyu urakora ukirugamia ngari ugu hanini thiini wa traffic no mutumia na mwana kana kindeithia kana mwana we mwenyewe na maundu ma ni proportional kana mathia matwaranite na uria economy hana toguo turaria uria bururi uhana to no turagithoma kundu andu ginya riu no mararwira mihaka riu matokeo ma maundu macio ma bara ta icio raigua na guku mihaka-ini ya Githumo na kuria kungi ukaina na Kericho maundu macio marizotaga tu ciana guteo andu makiura kana mundu akaremwo nicio na icoka uka kuri ithui koguo kiuria gia kana ne thirikari ni kuhota kiu ni gicoketie tondu korwo ni marahota mangiambiriire na icio iri kuria tondu dikuona kiria kungikorwo kwira ivi kwamba kugira iria irarorwo iria ndirarora mambe moya ya moruraga tauni mambe moe ona ndathoma report ici ciothe cia reform tondu ikire nyandike nyingi icio riri igwikwo miaka 10 nie ngoretwo ngicaria handu harauga ati phase 1 ya thirikari ku reform ni kwamba kuoya icio ciothe ire na kuuja mambe matware handu na ithuĩ aria twi stakeholders twambe to invite tugakione uria ikigitwo wega kucigitwo twirute nakuo turia benchmarking na mabita kuoya magatutwa tugathie kwiruta benchmarking haya riu koguo matingihota umani ati matingihota thirikari niwe muheaga marua ma ukorwo na micii ino niki kiroragwo mundu nigetha uheo marua ma ukorwo na mucii wa ciana cia ndigwa ri ubati gukorwo atia niki moka makarora ni maroraga maundu maingi tondu ni maroraga kule chain kule andu metagwo area council children council kuma kule athi tugathie uguo ginya tugoka national uguo children council whatever ciothe koguo ni gachain kanene ni meguka marore maundu maingi ni magukirora uria kuria ciana icio iguikara marore ni magukirora cio public health ni okaga nake ginya akarora ginya nyumba iria twakite makarora
uria hekifuku kinene twandikaga ya ku apply ukamboke menyithania we ni we mwiko location yanyu governance yanyu uria murikaraga nyamu kinene kia ku apply ugatwara riu magagicoka kuma hau magagiuka magakuhe no reke ngwire kama undu koragwo ri undu muhuthu muno ona maundu macio ni mo ndeciragia thirikari ingikorwo ikiaria uhoro wamo uria ingihuthia maundu ma andu aria mareka wega andu akwari uhoro wa kuhinga ri tungiraria uhoro uria tungihuthia maundu ta ma registration na process ta icio na uria tungihota gwikira hinya makiria ukamenyeka kuria ciana irabiswo kana uria maundu macio mangi mareka na nikio waigwa ndauga atiriri hari ni hari mundu ukomaga wira-ini wake akoma maundu mahitana tukariact tukauga riu no tuninithe undu ucio biu tondu nima angikorwo ithuĩ turoragwo nginya utara register ka process ni karaihu muno na nimeguka ringi ono mitete requirement icio ciothe na mage gukuhe marua macio koguo tuli andu maikoragwo already maroretwo na tukaheo rutha na tuikaraga tukiroragwo kaingi koguo hari hangi tuika ati maundu mahitanite nyondo ciana igu traffic kana maundu mangi macio marerwo ego kariga atiriri no utarutita wira wake haya ucio komete wira-ini wake niwe ubatie gukorwa akiruta wira wake nigetha makinya magakioyo maria magirire no tigukihura andu othe rita rimwe kumana na wira uria marakiruta na nikwenda bishop ni agutucokeria uhoro wigi process kana mutaratara wa kuoya mwana athie thiini wa children's home niki maroraga nigetha moya mwana agithie kuria kwa micii ya ciana ici citari hihi aciari na ni thina ni muru ni thina utumaga mwana ucio mwana tiko ndangenda gwikara tari hakuhi na nyina kana ithe kana tiguo Bishop David Thagana niki muroraga hindi iria muroya mwana Kamau rimwe ona tutiroraga kindu ni kureherwo turehagirwo tondu ugwati uri kugia ho taru ciana imwe reke heane ngerekano ya kuria Kinangofu engineer ni kuri children office cia mwana ange family igirwa kana igucanie kana ciana cioneketa ire at risk kana cionganio na kuo uguo rege na rege ifatie gutwarwo kuu itondu rege na rege ukionganio ni borithi kana cibukana andu aria angi acio moyaga magaturehera iyo ni ngerekano niguo na tungine tunini ona kwere twareheirwo kangi kohetwo uguo kohetwo na kumurwaki kohetwo uguo akaroro kona no agahita kimia kimwe kana ona gatinita kimia kimwe koguo riu ukororaki haha ni muoyo wi haha ithue undu witu wa mbere ni kwamba kugwiyuria uria tungi save life ya mwana ucio twa save life ya mwana ucio na wali onao manaturehera tondu tariu makireherwo kana konganio na kuuri iyo ni wabici ndere na gwa kuiga ciana ithue ni ithue mahete wira ucio wa kurora uguo koguo nyambe njuge ti ciana nyingi muno tukoragwo na kamweke ga kurora maundu maingi iria irehagwo na ingi irehagwo ni undu wa kindu tutaga distress kana ni ugwati we hotithe na muci witu haria ikamba-ini haria Josca CCRC mutumia umwe agiuka agoka karucini tene biu akuite kana aigiroro uguo ri githe ndukere mutugo witu gukihe mundu gacai agakiheo gacai na agekirwo gacai na agaikara hau uguo ni ari akora muci mwana ari ongongo agakiruta mwana akiuga ta bai munyitere mwana uyu nyambe munyonie kioro data ithi mwana aikio ni kia give us it na gacai kari ha gikombe-ini mutumia akionio kioro haria nja no akwera ni agucoka ni aguthia thire guthie pio guthie na ridhona riu ithu tweke atia githe kioe mwana tukaripoti wa children kuria mavoko twathie twa report maugaga atiriri thie imwikare nake nginya riria tukona nene tugeka atia tukamugira na noguo na nyanda na kuria kuguthiaga ikarai na ona borithi rimwe ni mathiurukaga uguo hari kamugai tukoirwo twareheirwo ni borithi utuku tene biuru cini tene koetwo flyover
kanini ona letwa gatire ne igito maheaga maritwa tugeta hope tucoka tugeta wajira tondu koirwo njira-ini na hope ne mwene kirigiro tugeta hope wajira riu mutheo ni muiretu munene we form 2 no ciugo cia muico iria twatigeirwo atiriri karai na koi ene monekana uchuguzi wekwa ni tuleka ni magoka riu kuma hindi iyo form 2 ene matire moneka riu nikio ndirauga atiriri kiuria kiuge ati turoraga ki he nyingi tutaroraga tondu no wagitigirwo na njira teyo ndugute na no cio niguo wira waku rewe na no iria tweyoeire ithuĩ enyewe na njira ya mubango witũ uria tubangite ni turoraga tukenda kumenya wa mbere mwana uyu ni ari andu ao magi korwo magikara nake haria twamuruta ri athire ho atia agotwa kimuoya bara kana rigi twakirerwo ni chifu kana mundu uri ungi aturehera ni twenda kuria oyo atia ni ari andu ao na ni circumstances iriku na tukambiria gutweria muno makiria tungiona ni ari andu ao tutioyaga tondu ni tugeragia muno kumunyitithania na andu ao tutari turoya na tungikiona Regine orosho ni go take wrong. Twamutonyia system ine citu. Na kiambiriria kuheo irio na gukoma na guthoma. Regine no guikare muno gugacoka kumenyeka ndo ni ariku. No magiga kimenyeka ni agakeka. Makamuoya. Haya. Leo reform ino njeru irokari. Yes. Tutonya hau ri. Wa mbere irauga atiriri. Cian alternative care kana jirege ya kurera. Alternative care irauga na kiugo kiu kinene kirahuthirwo kia ku deinstitutionalize ciana kana kunina mĩciĩ kana na rũthiomi rwa guci integrate thĩinĩ wa families and communities kana gucitonyia thĩinĩ wa family na community gĩciugo-rĩ nĩ njega mũno nĩ ciugo irĩ na cama ĩtondũ ukirwa integrate mwana harĩ family na society na community nĩ kiugo kĩna cama na rĩkarũmĩrĩrwo nĩ kiugo kĩngĩ sentence ĩngĩ rauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ kuonekete atĩ family na community nĩkuo kwega gwa kũrerera ciana rĩu kĩũria no kararĩtie ũguo Kamau no kararĩtie ũguo nĩguo tũngĩenda kuma tene na tene mwana arererwo family-inĩ na arererwo community-inĩ na rĩu ti ũndũ mũgeni ũroka tondũ nĩ tũrerwo nĩ UN kana tũrerwo nĩ agency icio ingĩ UNICEF kana arĩa angĩ tũtũire tũĩ ũguo atĩ family it is nĩ kũndũ kũrĩa kwega gwa kũrerera ciana na community ona ũndũire witũ nginya ithuĩ Agĩkũyũ na Africans mwana ti wa mũndũ ũmwe nĩ wa community na nĩkĩona nginya tũngĩathire cukuru ũhĩtie nĩ ũkũhũrwo nĩ mũciari wothe na nĩ ũkũigua nginya nyũkwa ta ũrĩa ũgũciarĩte koguo hatirĩ ũndũ atĩ mũgeni mũno tũrerwo ũhoro wĩgiĩ family na community nĩkuo kwega gwa kũrera ciana kĩrĩa tũtarĩ tũrerwo nĩkĩ gĩatũmire mwana ũyũ oke moko-inĩ maitũ nĩgetha tũtuĩke twerwo tũmũcokie kwĩ family na gwĩ community okĩte nĩkĩ kĩu kĩagĩte agĩũka kana nĩkĩ kĩu gĩatũmire murerere ucio mwega wa family ukorwo niguo mwega na community ureme to niguo kirema waremire ri niguo nigetha tutuike riu ningi ni twacokia ri koguo kama ithuĩ ta GOA uria twekire twanyita report ici twambire go take time gukiuria siriri wambere tutigũkĩregana na thirikari tondu ni thirikari na nĩ wĩra guo na tutiakehirwo public participation tondu nĩtũngĩakiugire 1 2 3 eketwambe turore ona nona ekoro matanatuika mawatho nĩ twekire ati ona kwĩ ndĩmwe ndĩrecirĩte nĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ mũratũthomeire magathĩti haha atĩ he maũndũ marĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru ma Telkom maragarũranirio ona nĩ kiumia gĩkĩ nĩ iyo ndamũthikĩrĩria ũguo ndĩraugire atĩrĩrĩ thirikari ĩno ndĩkĩgarũrania watho ũyũ yakorire wa ciana kũhinga mĩciĩ aikorwo nĩ kũhota kũgarũrania wa Telkom rĩ ndĩgarũranio no ũyũ tondũ nĩ gwĩkora yakorire tondũ ĩrĩra maũndũ maingĩ maugaga ũcio ti witũ nĩ gũkora twakorire ona ndĩkĩgarũrania tondũ nĩ ũroneka biũ ndwaroretwo wega na he maũndũ maingĩ mataroretwo gũtirĩ kwĩharĩirio kama ndarora thĩna ũrĩa wĩkuo thirikari-inĩ nĩgetha tũhũmũke thĩna kuma ũkĩambĩrĩria o harĩa yoeirwo na twĩkĩrwo mbeca iria makorire kũrĩa ĩno ũrĩa gũgĩthiĩte maũndũ magĩthiaga makĩongerereka magĩkaga atĩa no ndigwo atĩrĩ nĩkĩ mangĩtũma mende kwĩongerera mũrigo ũngĩ igũrũ rĩa mĩrigo ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ watho tio mahĩtũkirie ona ũtuĩka mao makĩrĩ mbunge-inĩ icio no angĩkorwo nĩ maragarũrania ma Telkom makauga
de kwendio na mbia icokeri no yukire watho ngigaruranio mauge kuringana na mathina mara twina muri uyu ni twamba kugarurania miaka ino 10 rero 2032 ri twambe either tumiongerere kana twambe tutigane na horo ucio niguo twambe tunganie ire bara to prove ati ni mano tuhote haya good Anna Wambui Rehema arajira ngugeithia wi dadi wake dad bishop and his management na family yaku mugeithike na akamucokeria ngatho ni wira mwega mwamuruteire Anna Wambui ari mwana wa ndigwa kuria Rehema riu ni mundu mugima ni ngatho ra gucokeria Bishop David Thagana na family yaku na kanitha wa GOA mecie ya ciana ni magitagira ciana gutuika kana kugiria ciana itiga gutuika cokora matige kurura mataunine uyu ni Peter Uroiga mecie ya ciana ici ingihingurwo ciana icio cingiro ciume ati ni kwa hingwo cingihana mugagaca mataunine ketwa tuikiria ni turacokereria studio twina Bishop David Munyire wa Thagana wa kanitha wa GOA kuma kuria kahawa wedani turarora uria thirikari ino iratwarithia maundu na kanitha No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Thutha wa kuheana magana ma title, Imaraland ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barizi City Joska, negated my na thitimani on site. Na cio farafara ithondeketwo o wega. Cash urareha 499,000, installment urareha 550, deposit 100,000. Oroho, twena matu, rumuruti, na nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibo namba 0717-444-333. Imaraland, title kwa wote. Shana kwa wote. Inooro FM turakunyituge ni turumonere goima cia gogoyo tariki 7 mweri wa 10 mwaka uyu mukawa-ina wa Fiesta Club and Restaurant Rwaka kurigania na Two Rivers kwa bria thathita cia miaraho ciakinya thina cere cia hwaini tukaringithirio nyimbo cia gogoyo mpaka te ni njorua cia woini uyu Kariuki wa Kerotara Kamande wa Kioi Kigia wa Esther kwa hamwa maingi wa Ngari wa Kambera na hotobotiri mwine cia kigoco ni Ben Githai DJ Mac George nega mix ya gogoyo mwaki mugeni wa gitio mwago-ini uyu ni GVN 048 kama wakangethe ni ugakorwo na mweke wa gucemania na memerekia a Inooro FM. MC wa mwago-uyu ni Karwimbo Mokorino. Kuingira mwago-ini uyu ndurarihio onaki ni gwagioka tukenanire mwago-ini uyu wa goima cia gogoyo. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ukienda rwimbo ruru tuke rugambi thini wa thimu yaku hinya *811 *275# no rikane ati Inooro ni muci wa aini othe.
Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Good, nandale nao rukama waka ngethe Jumamothi ni wakigwa ni kore ya Roaka Fiesta Gogoyo Night ni horo munene muno mwiroreri ogoka tuonane ko tucirange maige. Bishop ni uragithio muno ni andu aria maratwirorera na maroiga ati mishie ino acina cia ndigwa ni rutaga wira mwega na ni magiro mareke na inyo murute wira uyu muthina mbere na Reverend Phyllis from GOM Murera ni atuma message na ni akogeithia muno. Francis kuma Subukia thirikari irethera andu njira cia ungumania ni maoni make ta mu Kenya. Chris Kanyare kuma Nyandarua Tumaini aragwa good morning Kamau, geithia Bishop Thagana muno, is a good man and speaking the truth. Icio ni cia 2248 na ticio the datho maimwe cia cio. Benson Mwenda akoragwo kuria kwa matatu aratwira tugeithika rucine Bishop Thagana noguo oroiga neguo kukohana guothe atungatiri athinjiri Ngai muhoere bururi witu muno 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 tondu andu aingi ni arituhire ni uturo. Tareke tuke hari kiuria ngwiciritie gukuria no twage na hinda ria kuhumuka. Kurera ti undu muhuthu ona mucie tondu mwana ni ari mahuthiro make. In fact ugikarana kana ugo gatarire kuma rucine raji hwaine nuko na tofasa turia kahuthira riwe we na ciana magana ukamarutiro gia kuri yako uteithio umaga ko ni muhuko wako Kamau wero ne wito ithuothe naguo nyambira ndauga haria kiwatho ciana ni cia thirikari no riu ithue na ithue tukiri na watho wa kuma kwi Ngai kuringana na kiugo giake na witikio witu wa guteithia aria matarahota gwiteithia neguo riu na ni kuri andu aingi tawe no ri ungi metiketie ati mundu uri uri ni abati guteithia uri otari neguo andu acio ni tuteithanagia nao na mundu amenyaga ni kuri undu tocio rathie na mbere agoka agateithania na ithue na ona tau mwiroreri uri urerorera hari uguo angienda kunyitanira na ithue no tukene muno na ona nginya na feedback ona no twenda kumenya tari undu toyo koguo ngejetekeria he mwiroreri namba yoria angituchemania na ithue no ngene nigetha tuhote kumata 0743 608 674 chokera 0743 608 674 na beno neo andu matukinyagira nayo neguo mundu agatwira nie ndirenda no ndihire mwana cukuru nie no he mwana irio kana no njikiona tondu gwikira thimo kinene yukanagia no ndu ucio kuri angi magitukinyagira thiino wa social media andu iri maundu mothe matwikira ma social media taru ni social media ciakwa ciothe ni Bishop David Munyere Thagana ona ndio tumakafuriki dona traffic nene muno ya anduma mara participate na direct thiino wa Facebook ya Bishop David Munyere Thagana na newe ona YouTube tuli okuo na GOA riu koguo uteithio witu umaga kuri mwirori ndanoka gukama utukari uhoro toyo na nginya ona mundu tutuire turanitwo biu akoya na mbeo turaga njaragia muthenya umwe twari nawe haha na ngikihana namba 10 muthuri wari muno atakwa ndonyo njeru tene na mutumia wake tagwa itha wa vita na nyina wa vita maikaraga haha Ruda matuire macaragia na mbeo kule no mwitaga Njukai kana Joseph Kariuki ngiuma ikihurira namba ndakena muno nikugia na namba
Ona ndiga gwathire ko koguo ni muruta wira mwe wa tunyitithania kuma hau uguo njoka yayo kagithomithia andu akwa biashara riu muthe andu marutaga biashara kuguo tikorwo na itheru tondu amerire maundu mega muno na marito muno na agitikira utuika mentor wa mundu uria tondu ni we ni mundu ukirutite biashara koguo gwenda kuga kuri andu matuteithagia la Saturday mathaa ma rucini tene ni ndaujagia mwena uria ungi wa Inooro FM rucini tene na muthikiriria mwe agituthikiriria akioya namba ajirire tagwo wa muthaiga hurire thimu akenjira uka guku gwakwa muthaiga ukue ngari yakwa kiyura guo cia ciana igicoka akindwira maembe muti iguru gwakenja ti maembe makondofia na bebe cia kurio ni ciana na mbeca cia guthithia mutu ndathire kena ngofu Sunday Tumaini Children's Home nginya ciana ikimaka no igwa niko jigwire theine wa Inooro radio ngehunjia oro wa ciana na ngiheana namba kuko ndiracokia kiuria gia kunjugia ati wira uyu woteithio ukoragwo uri witu ithuothe we Inooro na Royal Media na aria angi matuheaga kamweke gakuga uria tureka uguo niguo teithio witu wonekaga na rimwe ne tukiumagaraga kamau ugathie nginya nja bururi tugakora akenya aria marathimirwo na kuu ni ngai mena tuindo ona kuri matuthikireria nginya umuthe nginya me America naguo na amwe ona makorwo na murigo wa wira turutaga guku na magatutumira uteithio na ithio no tuthiaga kuo tariu kimiekeria kingi gahujia kanitha wetagwo wa Close Roads Presbyterian Church kule Atlanta Georgia na joke huji ogewe kule Tampa Florida na kule Michigan na Greenville na Arizona gweka kanitha wetagwo Tumaini wa Kenyans Tumaini Foursquare Tumaini Church wa Bishop Waweru leo ugono kugahujia wiki Sunday ya mbere ya November leo andu tacio nio matuthikagiriria haha makoya na bashi tumagatwira ona ithio no twende gwaka bururi witu na njira ya gu support maira macio muraruta riu koguo niguo tututaga muiguaga atia ngoro-ini yaku Bishop Thagana hindi urateithia mundu teyui mundu utarehota teru ndoratwana ni nditwana onani ndorakana ngona ni ka innocent nona gatiwe geko gatiwe ni nako okuri uri gatwara wiguaga atia ngoro-ini yaku giteithia tona jiguaga ntare ngai we mwenyewe ndirateithia na tondu riria guthoma kiugo kia ngai ngeciria uhoro wa ngai kwehede meciria makwa mathiaga kuraihu makauga korwo ngai ni mundu wi haha uguo ingimwikira ona nona ni uria ndikimwendete meciria makwa ni mathiaga uguo ni uria kindathimite na agakinjika rimwe riu ndona kana takaunyonaga ngai thiine wako na ngoro yako ikaigua kuiganira ikaigua gikeno ikaigua thayo no reke ngwire gikeno giakwa kinene haria giukagira ni riria ndakona gakiingira kaumite street kana gakarehwo ni borithi kana gakauma gakarehwo ni children office kana uria kangiuka kahurikite gatari na mwihoko wathikiriria rugano rwako ukaigua kana guthira karathiraga ugacoka thutha wa miaka iganona ukona mundu ucio ni arikia cukuru na riu ni mundu mugima ni mundu ureteithia tariu kuria muci witu wa Tumaini Children's Home manager wako etagwo Josephat Mukubwa okire moko-ini maitu ekana kanini tukirera kuma mwana wa Meharati tukirera kamwana kogi gagerekia primary secondary gagethia university gagethoma degree ya Bachelor of Education na gagethoma CPA ciothe hamwe gakihituka kaugire ni ngwenda gucoka muci ucio ndarereirwo ndeurore ndimateithie riu ara manage mwena wa Tumaini Children's Home harena Dallas akamanage mwena wa Jiwe Education Center na cukuru akamanage Jiwe High School tondu no igwe na mathabu na githomo riu gekeno giakwa na ni kwonderare muthenya wa Monday kwariria candidates ciana ni getha ndicie mwihoko no riu ndi kuguo ndarora ngona ati ni kuko ndirabatarania wira wakwa no guka kumomereria uguo gathie no riu uria warereirwo kuo uria umoi uria kuhana kurererwo muci ni we riu wekuo na ni oka ugiuma hau uguo acio wathomera feedback hau na aria wathomera hau amwao mokire matare na kamwihoko ona karia kanini
o mothe kugerera children's home mathomete magathi university magoka back riu nie mararora uria makunjeheria tondu riu ni magithomire riu marenda njukiririe giti na nditayari gukiriria giti nigetha matwarithie na riu financial advisor wakwa ri uria wa advisaga uria uranjira no mwaka uigirire haha akoni ukwenda guikara wega thutha wa retirement na uigirire haha na uigirire haha ni kairetu ndarerire ku children's home ya Tumaini na getagwo Caroline Jabi Caroline Jabi niwe aruta wera na Britam Caroline Jabi ne muiritu wakwa kaga kanjira na dadi umuthi ufati gukorwo ugitura myaka 5 kuma riu ndareri ureka kamwera ni ukiura maundu marituhite kanjira hirio marituhite niguo fati gwika atia kuigerera riu ucio nona riu mwana ucio okire atari na mwihoko omothe ena uteithio kwe bururi wothe ni arateithia na akadeithia na aria angi ni mapasta aria angi uria urarora mucie wa wito wa Lema Children's Home etagwo Solomon Muraguri okire tukirera githi university akirekia agioka kurera kuria gwitu kahua wendani itore pastor etagwo John Waithaji twerereire gwitu home itu riu omothe ni pastor na ni arateithania na Esther Mushiri uria urugamagirira ciana micio the ciana riu andu aria na aingĩ ona kuria angi metagwo akina Lilian marutaga wira wa logistics cia gukiria mirigo indo o kuria guothe ungienda gukiriirwo indo Lilian Karanja ni agukiriira ciothe na ikinye itare na ungumania kana itare na thina ona ni ndenda kuga ni turutete andu meteithĩtie thina uria munene wa bururi witu kama ugithiti mental health to ucio niguo andu ethe no kuhitana matirahota gwiciria wega ithuĩ twina mwanake twerereire children's home etagwo Simon Ndirango wira wake no ucio tu guteithia nake kumariria kumacokia raini kumera kwa andu agima ginya rehabilitation nake ari ku wabici-ini icio korwo tutiarerire ciana icio kama u omothe uyu dio kuria ciana icio ingire na contribution ira mara make thĩinĩ wa society ingire ya toho muno na nikio ndenda gucokeria kiuria giaku ngwire ati uria njiguaga hindi yo ndirateithia mwana ucio ni mane njiguaga wega biũ na ngaigua ni Ngai ndiranyitira itemi ni Ngai ndirateithia ndirageria gutungata no gikeno giakwa kiingi ni riria ndona ni mwana ucio ni athie through homes na muturire atuika independent eteithia acoka society-ini ambiriria guteithia andu acio mekuo uguo na nie maundu macio nimo korwo ni kwagire na public participation ya watho uyu wikuri macio ni contribution yakwa ngere gwe thirikari ngere atiriri ona utuka riwe kire jerere no ti jerere no magarurani watho ta Telkom onaguo oguo maragarurani contribution yakwa ngere tareke twambe tuoe case study jega ya ciana citari na mwihoko ciatetwo bara kana cia okuria ciakire igere irereirwo micii-ini na haria mari umuthi twike a very objective research tutigana ya gwikirwo ni athungu ayu na guku ni undu wa itumire mena cio moka maigire micii tatu matwire ati ciana ni ciokiraga tene anga ni ihuragwo anga ni irutithagio wira tondu macio no maundu maria turathoma report-ini tugakiuria no mu Africa utarutithirio wira agikura definition ya child abuse ya andu aria big brother ni tofauti na itu nikio tungiendire public participation very objective na ikitwo ni andu aitu na tuurie ciana ta icio riu irandika uguo tucoke twirwa atiriri korwo matiaretheirwo home ri magire ho muthe kana magire ki na contribution yao to the society niguo wa muico ni kurikia turarikia ni mundu ratucokeria ngatho arauga ni wega muno ni undu wa ndereti ya umuthi. I'm so grateful Kamau, it's so fulfilling to make a good difference in somebody's life. Ni akenaga na arauga ngoro ni iganagira hindira watuma mundu ungi nake acenjie muturire wake tabe uturikani na beo ya thimu tondu ni maroria nigetha maheane uteithio. Thank you Kamau. Namba ya thimu mundu ungienda gutuma uteithio ni 0743 608 674 0743 608 674. Kiuria kia musho Bishop Thagana umuthi nyonaga tukirera turaraga na unduire akone gikuyu kana gakonio mitugo ya gikuyu akone mumbaru ya uguo ruci ciokaga children's home cithomithagio culture iriku makuraga na unduire uriku Kamau enderania ngunyitithania andu hikire
certificate ĩrĩa ndĩmaheaga harĩ igũrũ ya kuma kũrĩa kwa registrarĩ yuga African Christian marriage. Africa Christian nĩ kuonania mũndũ mbere arĩ mu Africa agĩcoka agĩtuĩka mũkristo ithaa ikĩhonoka na kacha icio nĩ igĩrĩ na imwe nĩ igĩtiganagwo nacio tondũ itiraingĩrana na wĩtĩkio wa ũkristiano. Rĩu tũgeragia kũrera mwana ũcio arĩ mwana mu Africa mũkristiano tukamũthomithia ũngai ũrĩa atĩ ona akũra ndagatigana na ũndũ ũcio na tugacoka tugakĩmũthomithia ginya ũndũire ũrĩa wĩna bata na ũrĩa ũtangĩcokia andũ na thutha makĩria tondũ nĩ mwana mu Africa mu Kristiano na rĩu tondũ ithuĩ wĩra tũrutaga tũrĩ thĩinĩ wa GOL na GOL nĩ ĩrĩ culture yao ya kuma Mathayo 28:19 and 20 Great Commission ya ũhoro wa gũtua andũ arũmĩrĩri nĩ tũmũthomithagio nake ũhoro ũyũ angĩũnyita wega andũ nĩ magatuĩka arũmĩrĩri aingĩ mũno ũrĩa Mwathani atwĩrire ona rĩrĩa tũgakorwo twĩkuo. Koguo maũndũ macio ũguo nĩguo tũthomithagia ciana icio na nĩ wega ngwĩre Kamau atĩ ona harĩ handũ tũtanahota kũhutia ũmũthĩ maybe nĩtũrehutia hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũrute ciana mĩciĩ-rĩ kũu mĩciĩ twakĩte na tũka-invest ũguo-rĩ ĩkũhũthĩrwo atĩa kana ĩgũtuĩka kĩ kĩu no anga hihi tũgakĩaria hĩndĩ ĩngĩ mahinda matwĩtĩkĩria tondũ kwĩna investment nene mũno makĩria tũkĩinvestĩte kũu guothe nayo nĩ raini ĩngĩ tũngĩenda gũgĩtonya tũtonye na njuge reke nyambe clarify haha njuge atĩ tũtirahũrana na mĩbango ya thirikari ya kũhinga mĩciĩ by 2032 na tukiria cerere ni participation ya public ya tondũ tũtiakĩiguire handũ yekĩirwo no nĩ tũrakĩonania kwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno matarorirwo na rĩu rĩrĩa ithuĩ twaũnyitire ũhoro ũyũ ta GOA nĩ twambĩrĩirie reforms icio tũgĩtana mũcemanio wa mbere tũgĩtaga Ukombozi 1 tũgĩtana wa kerĩ Ukombozi 2 Ukombozi 3 tutongoretio nĩ director witũ wĩna ũhoti mũno wĩtagwo Mrs Esther Wangui wa Mũciri tũkĩambĩrĩria gwĩciria nĩ atĩa tũngĩka nĩ tũrĩkĩtie phase 1 ithuĩ ya kuringana na reform ici angĩkorwo nĩ igũthiĩ by 2032 phase 1 tũrambĩrĩirie kũmenya mwana wothe umĩte kũ no wao wĩ muoyo no kire niki ĩyo nĩyo tũratwambĩrĩirie nayo kuma twamenya ũhoro ũyũ na ĩyo nĩ tũrĩkĩtie rĩu ĩrĩa ĩngĩ tũrĩ nĩ atĩ nĩ tũreka thaa ici nĩ kũrania atĩ no ũngĩtĩkĩra kana wĩna ũhoti wa kuoya mwana ũcio kĩũria kĩrĩa kĩngĩ tũroria nĩ atĩ mũndũ ũyũ ena ũhoti ũhana atĩa na angĩtuĩka empowered atĩa ithuĩ nĩ tũra empower andũ kana tũrekĩra andũ acio hinya guardians magu kana cũcũ nigetha mahote gwĩka ũguo thirikari ĩrauga kũngĩaga gũkinyĩrĩrwo ciana nĩ irĩcoka kwao. Sunday no ĩrathirire last Sunday niĩ ndĩrarĩ Kinangofu kũndũ gwĩtagwo Kwambe Kenya harĩa irĩma-inĩ Kinangofu na ũrĩa ndĩrekaga nĩ kũhe family ĩmwe mũciĩ tũmagũrĩire kĩea gĩa kuota na tũkamakĩra kanyũmba family ya ciana 5 tũrathiĩ kũmathamia maingĩre kuo na tũrahũthĩrire ciringi milioni 1 kũgũra kea kau na gwaka ka family ĩyo effort tũramĩta ĩrĩa tugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia ũrĩa andũ acio mangĩragire marĩ homeless materana gwa gũikara rĩu tũgirĩrĩrie nĩgetha tũtigekete matigathiĩ bara na getha tũmamenye nĩ kairĩtu kao kanini gokire gakĩperform wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Daya Award getagwo Mĩrĩ kairĩtu kau ga perform meciria makwa marĩ tũgatware children's home gĩcoka ngĩririkana thirikari ĩrauga tũmarute home tũmatware kũrĩ andũ koguo tũkayũria atĩ nĩ atĩa tũngĩteithia nĩ kũmateithia gũikara kũu marĩ koguo ona no nyende kũria athikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũnyitanĩra na ithuĩ na reforms ici andũ angĩ marenda kũheo ng'ombe ĩmwe magakamaga makeikaria angĩ marenda gwakĩrwo nyũmba kana gĩkũgũrĩrwo gĩtanda kũrĩ ciana imwe irenda o gũthomithio ta rĩu mwana ũcio ũmwe ndĩraumire nake hau ndĩramuoya wa mũciĩ ũcio ndĩroka ngĩmũcokagia kũrĩa Kanunga high school arĩ na ciumia 3 mũciĩ form 1 ategũthoma rĩu ndakĩũria nĩ twakĩmahe mũciĩ twamahe mũgũnda mwana wiki 3 ciumia 3 atarĩ thukuru ndathiĩ kũu ndĩrakora deputy ndakĩmwĩra mwana mũnĩ ũmwe na rĩu tũngĩtigĩikara nake gũkũ ũtarĩ na mbeca koguo rĩu nĩkĩo tũkenaga rĩrĩa twagĩa na mũndũ ũngĩoya tũrarĩhire grade 26 nĩgetha acoke Kanunga ciana nyingĩ ta icio irĩ kuo na rĩrĩa twacemania na mũthikĩrĩria ũgũtũteithania na ithuĩ kũrĩ mateithagia na njĩra nyingĩ brother ũcio rĩ
no imagine kama uake jerate ni direda all laptop na kere university na guku ati all laptop na dangiona laptop na ni rede kana tondu areka maundu ginya ma media yani jera ni nyingi cia guteithia thino wa reform ici kuri mundu ungiakirwo kanyomba kuri mundu ungiteithio ndu uri ungi na koguo mundu uri ungithie thino wa social media twaririe Bishop David Munyere Thagana kana 0743608674 ko not to continue na direct ici na tukwire uria tungirutithania wira uyu tutiraregana na reforms no twendele muto join haria tuli ona thirikari no twende tu join haria tukinyite tuteithanie especially county governments tugetha tugike reform icio. Asante thegio na wacira Neretini agireo. Thegio muno Bishop David Munyere wa Thagana kuma kanitha wa GOA. Reke tukinyie hau nigetha njore kwa githiji oke no gima wa mwiri ndirona mena Dr. Moses Mwangi kuma kuria county ya Murang'anie jitagwo Kamau Akang'ethe na titago kokumago. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda ya na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na